goro murimo wa goro niguo yu haha murimo wa kuguruka mental health kiriganiro mental health to kuguruka nikuri nginya kuriganirwo taru kuri andu ingi haha athi handu ona mutumia mukuru atirani akamutirima handu adasoka kuririkana hari atiranirie itiguo tugakorwo brain si to itira itirathira ciagireire tugakorwo na murimo wa sukari murimo wa cancer mirimo ire ya mahuri especially andu amanyua thigara kana korogo tuhihagia riera ritari riega na mirimo ingi na mathina maya mothe ri makerwo root cause niki miri ya mirimo ino niki nigukoragwo ndureka exercise jiganu ni raikara the muno taru mundu rendia thoko ni athia gatinda aikaire the kana mundu ina hardware handu mundu ina nduka tutiragikara the hinda iraihu ugakorwo kwina uhuthiri muru wa njohi ugakorwo kwina diet iria turaria macakura mairio maria turiaga gutindana ngima na matharu waru na matharu warinire kana matharu gima na waru ndathi gũthomithia arĩmi na gũkũ guo tondũ nĩ thomithagia arĩmi nĩ njiguaga makiuga atĩ nĩ marĩaga ngima na waru ngamera icio ti irio to irio icio itirĩ irakinyanĩra cia gũkũhũnia na gũkũiga twĩna rĩera rĩrĩa tũrahia rĩtarĩ rĩega na kwĩna ũnyui wa thigara ũigũrũ mũno ĩna rĩu nĩ kenya yothe no ũmenye kenya yothe hana ũũ rĩ ithuĩ na ithuĩ tũcuhĩrĩire mũtĩ ũyũ mũno andũ a Nyĩrĩ na ũtonga ũcio witũ tuyuria thina witu niki thina niki niki gitumite ithwe tutongorie thini wa mirimu ino yothe o mundu othe ni areuria kiria kori atiriri ni tondi na arthritis ri ni tondi na diabetes ri andu aingi hame na hypertension atumia aingi ni moigaga ngoro ciao ni itengeraga pressure atumia aingi ni manyua ndawa cia pressure andu aingi mena ndawa muhuko thina witu niki na niki tungika tondu ni turenda tuherere thina uyu twanjie gwitira maundu mangi manene itiguo wa mbere tũngiuga atĩrĩrĩ kwĩna ũhoro wa ng'aragu wĩtagwo malnutrition ũyũ mũno ndingiuga wĩna andũ agima tondũ ona ũngĩkorwo umĩte kieni gũtiagaga tũ irio ĩtiguo no harĩa akoragwo tũgũmĩire mũno nĩ twana twana titũ rĩmwe nĩ tũkoragwo tũtarĩ tũhũnu wega na makĩria tarĩ airĩtu aya anini maragĩa ciana magaciheaga ngima na iria ngima na iria ngima na iria ũthayo wa kũruga ũkona ciana citũ itirahũna gũkinyanĩra atumia arĩa akũrũ nao matirahũna gũkinyanĩra tondũ rĩngĩ ndarahota kũrĩma nĩ aturwo nĩ mũgongo nĩ aturwo nĩ kũ na ndararĩa wega koguo no gũkorwo na thĩna wa irio no ndirona wĩ mũnene Nyĩrĩ ta ũrĩa ũngĩkorwo kũrĩa ikamba-inĩ hau nĩ tũiguithania thĩna ũrĩa ũngĩ ũrĩa tũgũmĩire ithuo hakuhĩ ithuothe tũikarĩte haha-rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo hidden hunger ng'aragu hithe andũ aingĩ haha nĩ ahũnu na nĩ ahũtu mũndũ ũkoretwo akĩrĩa ngima na matharũ hwainĩ ranja akarĩa mũcere wa waru akarokera cai na mũgate agathiĩ ũguo mũthenya ũngĩ ngima na matharũ mũcere wa waru cai na mũgate mũndũ ũcio nĩ mũhũtu na mũndũ ũcio eragwo nĩ mũhũnu mũhũtu na hau nĩho ndĩrona aingĩ tũrĩ ĩtiguo nĩ tũtirĩ ahũnu ahũtu tondũ he kĩndũ tũteyoyagĩra thĩinĩ wa indo ici ngai ombire kĩngĩtũma tũikare wegega na rĩu-rĩ kũhũna kũhũta gwĩtagwo micronutrient deficiency ndũrahota kwĩyoera tũindo tũrĩa twega tũkoragwo thĩinĩ wa mĩmera ta ũrĩa wonaga ng'ombe wamimia haha nje kũrĩa nyeki ĩrĩa mĩthũnga ĩrĩa kĩ ĩreyoera kĩndũ ngai ombire kĩ mĩmera-inĩ ĩyo we ũtaroya na nĩkĩo ndũgakora ng'ombe yaku ĩna kansa ndũgakora ng'ombe yaku ĩna arthritis ndũgakora ng'ombe yaku ĩkĩinaina ũkĩmĩkama atĩ ngoro ndĩrathiĩ wega tondũ nĩ ĩrĩaga wega nĩ ĩrĩaga indo icio ngai ombire na tikuga ng'ombe ndĩngĩrora kansa tikuga ng'ombe ndĩngĩrora mũrimũ wa cukari tondũ ng'ombe nawe inyuĩ rĩ mwĩ nyamũ koguo nĩ inyuĩ rĩ twĩ nyamũ no ithuĩ tũrĩ arwaru no mahiũ maitũ mena ũgima wa mwĩrĩ tondũ mahiũ nĩ meyoyagĩra micronutrients rĩrĩa mararĩa tũindo tũingĩ gũkũ nja no ithuĩ tũtireyoera na kĩrĩa twĩkĩte rĩ irio iria tũrĩaga itirĩ na vitamin njiganu irio iria tũrĩaga itirĩ na minerals njiganu irio iria tũrarĩa nĩho tũngĩta poor diet tondũ rĩrĩa warĩa ngima na matharũ o mũthenya nĩ ũrarĩa diet ĩtarĩ nginyanĩru wega na mũtino nĩ rĩrĩ toya mũhiano wa matharũ marĩa tũrĩaga mũciĩ aingĩ aitũ twĩna matharũ twahandire 2018 2016 matharũ macio mena mĩaka ĩrĩ ĩtatũ mũgũnda ĩna ĩtiguo koguo ũcio nĩ mũmera mũnogu in fact mũmera ũcio wagĩrĩirwo nĩ gwĩtwo cash crop ta ũrĩa ũhandaga macani na kahũa igaikara mũgũnda ĩgatuĩka cash crop rĩu gĩtharũ kĩu ũrĩaga gĩkĩnogu gĩkĩũmũ kĩhana iratathi gĩtigũteithagia no gũkũhũnia gĩkũhũnagia ũrarĩ no ta wĩkombĩa na rĩrĩ na mũndũ ũrĩa wa western tugaga arĩaga ria
taru mobaluya adiage daga tuito turia twa thunduka tirine akaetha muthunga agetha managu murenda sageti agatukania karia mundu cio no araririe njega tone araria tuito turakura ni hinya tukagucia wega witirine na akaria irio njega kwira agatega nguya karia akaria tuthamaki taru kwe research ireko jomo andu mayero maria giria acio ni maria giria ria wona giria kihituka uguo menya icio ni nutrients irathio uguo utayagira koguo andu simako mena ugima mwega wa mwiri to ni meyagira tuindo tuinge no ithito tidayo ni ngima na matharu mushere wa waru uthita muno kali to spaghetti tugicoka mugikuyu agitiga githeri githeri kiria ama ito itumari ama gakorona hinya arimwe magakiruganiria na nyeni kana girini tugithaya tukiuga githeri kinigikara muno riko aingi aito tugura githeri tukinuka na gukubara na ringi kirugirwa na igata tugitweka ndo bise muno tugietha indo na tugietha indo ici ri tukarwara muno ati ona tutigacikenera ndo icio ringi icoka kwendio urwarire mirimu iri ya minene tondu ina cancer githe cancer nina besha mucii kidney a fail wikirwo kidney ngi he muthuri umwe je warwarire akianjia kuhotherwo kidney yake tijega ikirwo ni athuka fio no aheirwo igie thogo kioneka mundu kumuhe akiria besha nyingi muno twakiria harambe tugika harambe tugika harambe athi kuria kenya ataguthimwo riu niguo athimwo ngoroka ni njega niguo magithithie ta karutu uyu arutwo kidney yo ekirwo ri agwa hau agithie inakoma muthuri ucio finally agikua atigire aria besha nyingi na ni akua itiguo na ringi kidney yo yare hirwo ni tondu tu turaiga tunini muno turia utethagira indo cia bata tugakorwo tukihanga muno na maundu magwetha indo na riu natungiuga ni atiriri maisha maria turaikara ri ni what we can call unhealthy lifestyle behaviors wa mbere research iria ikitwo tondu research ni njeka muno gukorio atiriri niki kiratuma andu a Kenya magumirwo ni mirimu ino niki kiratuma Africa magumirwo ni mirimu ino na niki kiratuma nyere itongorie he mirimu ino mafuku maria mandiketwo maraiga atiriri thina uria wa mbere wi nyere ni stress adonye mena stress muno nitwethire indo muno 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 na athuri ni mahangire muno magietha indo makiendia migunda athuri mangicemania hindi ciothe maragia uhoro wa migunda atumia matwikire na wakwanjia kugura indo tondu atumia thiku ici ni marauni nginya migunda koguo tugakorwo tutengeranitie na uturo tugicindana waigua ngania ni aragiire gakari na ni urenda ugi gakari wona ngania hano ni urenda hanio koguo ri tukaga kuiganira na tukahanga muno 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 atitaru atumia aingi makoragwo na ngumbaco ta ithano mundu e ngurubu ta ithano oya mbeca haha agatwara haha agatwara haha agatwara haha nayo itagwo stress njoiga ngumbaco ni njuru no ngwiciria ni hagirwo ha balance watiriri ati hindi ciothe to gukomba gucokia gukomba gucokia na gutinda micemanio tugakorwo na ithuĩ ene tutirĩ time ya guthiĩ kuruga irio wega tuhorerete tondu tukoragwo hindi ciothe tutengerete twina stress nyingi muno kwaga kuohanĩra kumenana gutura tukuanĩte wona mundu woka kanitha wona nyina ng'ania nĩoka kanitha ũkahiũkanda we nĩ ũkũnyitwo nĩ mũrimũ wa ngoro tondu nĩ anjia kũgĩa na pressure nĩ kamacini kanini muno gekĩrĩtwo haha no kombĩtwo kũringana na mwĩrĩ waku gatiĩ mbĩtwo gakue bũrũri mũgima koguo rĩrĩa wakuania nĩ ũkũnyitwo nĩ mũrimũ wa gũteng'era ngoro kũmenana kũu nginya tũkamenana na aruna itũ ũcio ũikarĩte nake nyũmba nĩ ũmũthũire imagini mũthuri waku kana mũtumia waku nĩ thũ yaku koguo o mũthenya ũmuonaga ũgatuĩka nda ũiguaga nĩ oka ũkarakara athuri nao nĩ ũndũ wa kũgĩa stress nyingĩ mĩciĩ makainũkaga ũtukũ magatuĩka andũ a kũrĩa nyama na njohi na kũu bara nacio icio nĩ mũkuona ũrĩa cithũkanu nacio tondũ ithiaga nĩ ta kũroga mwĩrĩ koguo stress ĩno nyingĩ atũingĩhĩra andũ anyĩrĩ rĩ ĩyo rĩu no mũndũ ageririe ũrĩa ekwĩhonia mentally na rĩrĩa mũndũ oka kanitha rĩ agetĩkĩra ahunjĩrio ngoro yake no kaingĩ tugaga atĩrĩrĩ no aiguĩra nyina akamaguo mũthia hunjirio hĩndĩ ciothe mũhunjia akĩhunjia wĩa ũrona andũ angĩ no ũkarega kuona ngoro ĩyo yaku kĩndũ kĩngĩ gĩtũikarire mũno he lifestyle ĩrĩa ĩtarĩ njega nĩ gũkorwo tũrĩ andũ inactive physical inactivity
Taru mudo ena duka ya kama mudo edagi ya dako neto ikaraga hado de mono. Oga ikara de mono, ukaraga kuruta iramu ige. Ado ituali ya aremi, idu aremi. Nito wakini de hado, akorwa hada bosho, tuhuraga dawa ya alia. Dole magira bosho. Ruku ya bobo tuhulele, uhulele ya ale. Gideli ya deti ya mana ihenya. Kuhu dole nawe rogo wa kuruta. Kuhu tuka tuika ado wa ikara de mono. Tuka wako hana ama ito ito mehi. Urageli ya kafaga mwoda makale mira ilio. Ima aheka exercise. Tuka koro tutireka mauduma igene tura ikara de mono. Mudure wezo kwa wedagi idozo kore. Aga koroni ala ikara de mono. Na legia korole dia serious. Wana tumia serious ni wanora amuno DNK. Na dine na uru toro dengo zomi dia iti guo. Nukona mudu hale ikare tene na agonia ya jahe ya boso ya bebe ya kewe. Nogu ikare lagate. Kogu ya woka ale. Asidi maga ilio haha. Na hede ikare tete ena kefo geo shoro. Gea shai. Ena metugo. Ona matube make heto kakagora. Ona dhabu na nishishi olehe. Wekinya waini mutumia osio. Nimono gu kila mahali. Nimono gu spiritual, mentally, physically. Ayikinya moshie ona nimola akaru. Na morimole hao mbese tego kwereta. Uhoro onori weigoro muno. Niotumaga mwero waku. Waya kufunction. Wako wako wa modo urakaraga muno. Modo irritated. Modo reago ni moto 24 hours. Then kweno uhoro wa kunywa thigara. Nwanyua johi. Neshidhira igoro muno goko. Na netopule maga anake ito muno ni kunywa johi na kunywa thigara na ke no afafa wito niyo mama oneti eto doge koro ya mudhuli ni unywa johi ukaino kaya more onashiana shiaku kaino igagotoki ae kuhu wanyudu togeru otoga rolele na togeli ilato kisa ija sasaya tena itu adama tige uhoro wa unywa johi moige na unywa thigara todosho niro girale hedhi ni wa mwere then odowakana toga koro tutili ya wega. Na huu ni hodira ili ya tole ya gadae tito nezo kanu fio. Nezo kwa zanu. Na nekio wani legi nya church hill make make fun mako igate. Ndiyo siya nye zita kwa mashakura. Kenya angima nekoyo nyele toruga mashakura. Ma ili ya matale makinya neruka na maio mozi gidanio. Ili ya sito le dae tito eka agama tuda na vegetables. Na ni hatu ya vegetables ti madharu. Madharo, especially idharo rekireti ya mwaka mwoda. Isi otirio, isi onirio siya goku. Todogege tuwa cash crop. Dio mwenye, ohade, ako onyo kulea sukuma wiki, orienye ni irakura, ege ziraga, irakura na ihenya. No ere hana mote, ero ugamaga kia, niginya kwe nariwa, tigana nayo. Totilea vegetables wega. Tuwele ira kulea boga. Atumia matura gona boga. Tonde hodo, ginya kumekera na kene guo. Boga tijoru, nono wagere ilo usabishore ilio shiaku, boga shiaku, okora wakiri ya mitheba meige. Matuda, adoige matilea matuda. Na mutinami adhuri, adhuri matilea matuda todolelea atidake hangana kuhure, aino kamoshiere, dale modo amu heituda. Atumia ni malire marigo, mutumia ni alire nadina kuwa kirema, mutumia ni alire bera, oguwa na shia nani heisire mite shia ya matuda maria mekuo, mudhuri yake ino kana gadhuti gakere, kutine modo moto gana ituda fara dhome kutini mudu muha ituda ikarade kwa uwa mudhuri yoyole mwiro wakio dhia anabere na kuhinyereleka na nekio ikuwa nyigene shia zuri berera nyigeto na shio moshi sorry to say ni adhuri tiatumia hau hitha tiguo adhuri ya itone marwali na muno toma tirale ya wega tukale yaga ilio sina shube moige high in sodium shube moige adu mamanya lila kule ya shube deroni le adu ni marale ya ginya shube hana shoka weta wadaya otomeshias adu makali ya shoka, uredio ni adwa ya supplement. Luhu, tono wali ya shubi mwigele, mwere waku niogo dhokana. Niogo zigidana mwere. Todudagiru niwe kila sodium nyinge mwere, niogo zigidani ya zigidana gia mwere. Then tukali ya ili itali na idoji jage dhaka, nuts, seeds, ido huwa bego, talu nekole gardenia, nekole adwa male mete gardenia haha, na igedhi mwogo dawe na modore mete gardenia demuragi ya terere, uerega kole ya gardenia li. Nikomo ya shiria toto ya igina wa tulala madha. No ukoraga ato igimena mete ya gadania kwao. Matire ya ga. Mwiga gadania nisi ya ato anatora kakana mahiga niguo. Magetha gadania. Broka ako kakagura. Maga kenela besha idia manyita. Gadania sigadhi gote idia mudhugu. Gadania ina nutrients nyingi muno wagere ilo. Ule ya uhone. Wea die matigari mada.
Tuhamwe, uri ohona wa diya matigari mada. Tawane pati ya irio na wina shogwa kumogoda. Kuina adare mogoda hito, tutireaga. Kuina chia sidi tuwa introduce ya goku mudo wa vya raya dhoko inaku. Alime edie. We mwene dure hangina na toido tuu, tuwe kuo togituma mwuru wa kuwa hagina makeria. Tukaleaga irie itale na ho greni nyige. Ati onagima ni mutu wa duka ine toido tuigene process. Tukaga ivye eneko yoera idore ihana kumame goda. Nageke kia mwishonga deketa hana yelo le omega 3 fatty acid. In fact, onethe nogo meire central Kenya na jirane na muno. Tutile sosi ya omega 3. Tutile uhoro wa kiedo kimeta weza maki. Kana kiedo kikira ato heto nutrients toni ni muno. Na nekio uku wana kishigogeke kia central Kenya mental health yigoro muno. Kiriga nilo, ugoro ki, utebao, motuka nilo. Todo brain ya kudefunction na gawega, todele na sosi ya omega 3. Omega 3 umaa weza maki. Muno, na nikiona kwa modori ya moja luole, ena ugewe igoro gotokira, todo ajagi ya korea dhamaki aliyomu nini. Na magashoka adwari ya rogorore, ni mareaga insects, taru kwa ira, daisi kogira kieni, guya siku noka kogwa marima, itangereta muno, nyige muno, ito totiria niko sirole na kura, mudo wa rogoro niko tega na korea, ahali ya kedo kiega, ahali ya protein jega, na kayoera omega 3 hau, ito totiria insects, neto wale gire. Tuwa atotide ya dono, neguo. Kogu wale, sosi ya kuya omega 3 neke, dole. Na nekeo kuwana na siya nasi ito shukuru. Na ira kidera, you know, mwanakare wako performulere siri ya mudhuri. Kwa kegeta tanyokuwa. Asa da kegeta tanyokuwa, dali ya gawega, dali na sosi ya omega 3. Na oo, nethe na otuwa media central Kenya na jirane na muno. Atewewa dali ya gimana madharo, waru na moshere. Dwe ya gira ito shige mwiro wakura afatala neguo function. Na nekeo kuwana degeme na dementia, ado magekura ni marali gane romo no, na makali gwone atia. Hena kedo tulale hile woko kena omega 3, na kirata hivya adona neyo chia seeds, niko kwa oge megu atoge trainaga, adona marali machia, adona marali nyo achia, chia ena omega 3, na nani kwa solution ya anya ukomu kiwera omega 3, toni mwale gire kore ya dhamaki, na ni mwale gire kore ya dono. Kedo kegege kuhelia woko oke na omega 3 ni quails, na mwale hivya kwero mwgeza adhoko. Mwewa gotile dhoko mkiobukia. Noga tubeka ugae naka omega 3 kagia mutaithirie. Nendo wa huko roo hivyo tororaga dhoko munole. Totitaithi kaga. Na do ali ya roo ni moka huko maka tulia terere. Niki muro higa uho roo akwero tariki edo kigeni. Tadua matura ama siri yaga. Siyo ira githaka matega ama kari ya matube. O matiyo nete odomu geni. Hivyo tuonete dhoko. Kogo toka tigona madena maitu. Uri ato gila ni ya terere. Ilio shito tijega. Unhealthy food. Ilio shito tijega. Na nitoe kire ile kule ya ilio shina kidoge tako wa purine. Na kidoge kinonye ndago kigweta na jirani netodo. Nitoe kire ile ilio ilia stuetaka orogi. Purine, hea kigoge tako wa purine. Na mudoe na internet ino adhi adhome vudoshio. Yadhi mwere ino waku yetueka uric acid. Yetueka uric acid. Na uric acid niyo mwere waku wa sugar ga kiko giyode. Iniri ya kuneru utakawerosio wago sugar go sugar go sugar. Kidi nena shigadi iga sugar. Uric acid yeko imana madhugumo. Na nikia madhugumo metago urine. Todo okora wakiruta acid na madhugumo. Noni edo wakuli ya idio sina purini nyingere. Okagia uric acid nyingeza kame inere. Mwere waku doko hata kuruta yode. Kwa uwalidi ya uric acid ya igihada kame inere. Hali ya zuri makelia alia male ya ganya majohi, nyama johi, nyama johi, oka nyitone gout. Todo uric acid yegi hatha kamene etweka Christos woko jointine, woko okaga gata magoro, okaga gata ole magone gozie, ne mwero wakua kimana, timori mwena guo. Nekio meri mweno krone kika igede korago e meri mwe, korago e mwero waku nwa kinya mwisho, wali wogoro ranako, woka nyitone kiodo. Purini eno still uric acid yegi hatha kamene le, gore yaku nego tengera. Todra hota kukuratha kamewega, niko nyitone hypertension, na ilishi ni ile kotoralia iratuika urogi hari ithwe to ni tucireira muno kindu kya mbere kiria kina purine iguru muno ni njohi alcohol kunywa njohi o muthenya
Niokoni tuone gout, niogo teka gout arthritis, niogo tangera goro, niogo tugoka cancer, niogo kua. Na hau hatire kwe yugi dia, oh, niodo aletio, mono, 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 na azuri magatuka alegi. Kwa iwa mudhuri yake heta dige tika ajohi na wene yogo kuwa na hau hatire kwa aleleria oholo muige todo kutire hede johi ya the lidio ege tuikate ne agere la muiro waku diaki uga ya mwana itoe no no kenyo mto gimo kimaweika tigo etu tira veta mabura mati koko kwe na ya mwana kana ike no kunyua johi yo mudhenya kunyua johi yo mudhenya ni muiro waku rafudia in fact oratu wa muiro waku tale dust bin ya ido ili tale jega Korea nyama nyige nyama dune kwa modo akimawera agora agakuota agathia kaluga na githarukira kia miaketa tugi cash crop akari anagi maga koma muthenya ugi akimawera akagora gakuota akaluga na githarukinogu akari agimaga koma Uwe ni kiorari ya, uradio na bere na koroga mwiru waku. Na mwiru waku, uradio na bere na korora. Uradio kwa gira yurikasi didha kameine. Lea madhugu mwama tikuruta wega. Todurale hidiyo, ikinya nirete wega siya kudalia mwiru waku. Na umenye nyamaishi, taru geraga hali ya, uge di nairofi hali ya karatina. Uga kora mwenoyo, busheresi ya gorowe, siya litera ini. Na warane ya maiga gira busheresi siya gorowe ni azuri. Makiri ya gorowe siya kuhehyo. Atumia makimadho. Kwa guru ya kuhehio, akainu kaitigo. Wamenye nakuli ya nyama ishi omuno ole, na ligini unyua ajohi ile, ni unazo kia mwere makiria. Arafu nyama ya guru we ugemenye nakuli ya muno, nere kedo getago transfat. Transfat ni trigger ya cancer na makiria mudhiori, cancer ya mudhiori, cancer ya nyodo. Kuri ya guru ya mudhenya ni ukuru wara cancer. Wabene ni ranuli ya dhaka mene kwenyitwa ni gout na ni ukuru wara cancer. Jira inga mutika kuri hivya guru we. Todo guru we ni jagataru nilale yoma shukuru. Shiana shitone ila fatara nyama. Tono ilage kura etiguo. Nigia ono kekere ya lemwe, wiki kana lemwe, mweli hakire na uru. No kuri ya mudhenya ni uradho kia mwere waku. Then nyamadu nati ya kule ya wamundanya na nimukuona kiwago kirewa yuruni kule ya toge dina abere. Then kule ya nyama isi stuga katole da kule ya ini, ukale ini mono, ukale ya kidini, ukale ya goro. Hale ya wakule na nyama okeda ishiwa muno shia organ. Si concentrated na purine ilego dina abere kutua mwiro waku korora. No direka doka ali ya nyama. No doa yuruni kule ya nyama nyige mwiro kathoka. Then heidi ya iketole yaga sina purine no dede igoro muno no wagiriro uri in moderation na giri stisi sio the haha isijekirete ready ni liato ya muno spinach kwe modo hadeta spinach gwake ari yago muthenya spinach ni oyo ni re purine igoro muno ni toma mwiro waku ugie na uric acid na mwiro waku orore rogiro ni kuria spinach yo muthenya wagiro kuria spinach tali tali mweriki kwa kwa kikoro ole ya gima matharo kagura gima spinach gima matharo ginya spinach na limu wakati dana na spinach todo ukirora ado ya meki ya ningu ataka kia nimu nato ni kujikaraga ni ukuwa nana ria kwa leta muno spinach diroo meleo hau spinach yo neno hu na kumiri ya muno omu denya mwiru waku ni urarura muno kule ya miji joa muno omu denya lila toa shirema wati kano shirale hatile kedo kege kanona bosha bosha itili ya uomu na todo kikiri ya bosha rosine za adita na huaine no diro iga ilisio nejoru no diro iga ili ya uo na mufago itili ya uo tale osho ili ya wena Tuwe hamwe, liye na bere, leule, lele wale ya maili yo mashio moru, mashio trawe, ta mashio mena purine, mashio mena transfat, uthiana bere na kuogerera pressure ya dhakame yaku, na pressure ya ogerera kagiri, ngorade uwetangera, ni ukonyito ni pressure, kufo wele, uwakora uwono, wadhiri ugezi mwokiru, wane ule pressure, no wele unoda onyu waga, tutawatu iho ukameli yaga kama ugezi toro, no dole wele atere, onada waisi no digane na shio, dilo higa utigane na shio zaishi, no ugeaji ya kore ya wega, ugezi ngozi mwa dagitari ya kuwele pressure ya kuwe sawa abotiga nena dawa nide dohera na madhena tona dawa isho tira ijega sukari ukogere la kadenyi wa mwele sukari wadha kame wake njito ni mwili mwa sukari diabetes kana uga kwa lago wawe na maguta maigeza kame ine adegima dia adikitari makero kolestero igoro ukeronyi hiyo tugu na yoko natare idhero dagitari heo liara kuwele tikuwega todorele wadhi mwa dhakame ya kuyoneka pressure igoro sukari wa igoro maguta me igoro nioko njito
tonne mili mwele ya tugire eta noto togoleti yogoko nyere na faina hini kwenye tonne kansa na kansa ya kwenye italu nige noa hauka ni wakoroi no tugutagere ile nigu otore eta body mass index utugurele haka obesity kogo solution neke solution neko lia ili ojega ili ili otutaga nutrient dense food omuthenya ukahangira irio iria ikihonia mwiri waku no tiri rigithukia mwiri waku na irio icio ciendaga muno ciumehe mimera gukira kwinyamu tondu riria wekirira nyama cia nyamu muno ukaria nyama omuthiro ciukaria matumbe matatu ugathie uguo ni uguthukia mwiri waku tondu duobetwo uhumbutaga indo cia nyamu muno koguo hau niho tukwaria uhoro haho muthenya womuthi tukiaria uhoro wa iri iria ingiturehe ugima mwega wa mwiri na riria warora mirimu ino ya chronic science niki undu wa mbere ni kuri andu ona maikarite haha ni mararirio ni mutwe sorry sudden unexplained headache kwi mundu ukagira kiriago ni mutwe na nginya tuikarite haha ni ario ni mutwe na hindi cio thakwa wakirio ni mutwe koguo tinda akinyua painkillers taru enacio bagi etereire mathaa mana mathire akunde ingi kaba utige kunyua ndawa wambe yuria atiriri niki kiuru na mwiri wakwa either wina stress ndwikaga exercise kana uriaga macakura koguo ri mathina macio rore niki kiratuma ndindage ngirio ni mutwe akorwo ni gukuania andu ri ndumarekie itiguo uhonie ngoro tondu ugiikaragwo kiriagwo ni mutwe kahinda kaingi kaingi ngoro yaku ndirahura thakame wega mwiri waku ni munogu macini yaku na niyo ngoro ni nogu tiga kunyua ndawa muno amba wiurie ngwika atia ndige kuriagwo ni mutwe uguo ningi umenya kunyua painkiller si nyingi taru mundu nyua painkiller inya muthenya kuma ukira nginya hwaini kindu kiria kiratumatie kurio ni mutwe ni caffeine ithini wa painkillers na caffeine is a drug koguo wewe munyua njohi wi muriu uhana mundu ranyua bangi no ri ranyua njohi ni muhanaine tondu riu wewe na uriu wa painkillers niguo mutwe utige gutura kwi mundu ungi anyua cai gikombe o itha tondu cai niguo utumaga atige kurio ni mutwe ti cai utumaga utige kurio mutwe ni drug iria i thiini wa cai na riu wee nawe uri uhana muriu koguo ugeragia riri ni kii kiratuma ndio ni mutwe ni kiingika kwi mundu uraigua every week kana ugokira ukaigua kundu ni kugandire ukona guoko guku ni kugandire kuguru ni kugandire ona rucini no ukira wiigue kuguru gwaku gutiroima uriri witanage ui mutiuke mundu ti uriri tiguo wee wina thina ni mirimu irahura hundi akorwo ndikunyitite tondu mwiri waku ndura function wega kwi uhoro wa guthii bata difficult bowel movement ati ni wiikaraga muno ugigathii kahinda kanene ona riria wathii kahinda kanene ugaikara kuu ithaa ni maregire kuma tiguo na ni mutino muno kuiko he mundu wikarite haha uguo turi okirire rucini anda yathie kahinda kanene mwiri waku niguo wagirwo ni kuruta indo mwiri ungikorwo iri irarire hwai itiri iranji kuma itiri na itino ima rucini irio haha mwiri waku ti mwega na irio irio ria ti njega wa mbere nduria irio cina fiber ndunyuaga maai tondu irio cina fiber ni gutuma irio ciaku inyururuke wega na ciume thiini wa mwiri na uria mundu ombetwo ni ati irio iria waria cigaikara ikiumaga taru ungiukira kukama ng'ombe yaku ukore haria irari nditeithitie ona ukimikama nditeithitie wana biu ndirathii kahinda kanene wikaga atia witaga ndagitari tiguo angikorwo wee ndurathii kahinda kanene na wi haha uregire kwamba guthii thibitari niki tondu wina thina wina thina tondu niki irio cieka mwiri ni irio njuru urariire hwae macakura macio ringi urariire ngima na waru ngima na waru ni starch cikimanite ku kana urariire nyama kiro wi ika uramba kugera handu urecokeria ngatho nyama na njohi kiro wi ika urainuka urakora ciana na mutumia ni makomete urakoma wokira ruciini ndunathii kahinda kanene uri haha ni urathoma ni uraigua iritite ndina wi mboyeku na ni uracunga itiguo mwiri waku ti mwega in fact mwiri waku urakwira please ona mbatie kuri iri ngitamba wiciria atiriri niki njagirwo ni kuria irio cia hwai ciume mwiri na ni mutino muno tondu riria tugithiaga marugari tuthithiaga tugakihumbuta irio biu tukiuga itiumaga mugunda ukona mutumia ikarite handu thani na ndurona mwena uria ungi akaria itikiumaga mugunda agacoka nina thiku ithatu atari athii kahinda kanene mutumia ucio akoragwo e murakaru acemania na nyiwa akaringa iteke ona guku akagutha ariria kaguthuka mwiri waku ti mwega irio ni
chagiru ni kukoro iye kweherera. Kogwa, haha ni hadu tagiru ni kukoro la muno. Naga hekira na redi. Kukoro wadu diyaka hitaka nene omudhenya, especially wakira mwere wakunu wakiriru weherie kiu, na legio tidio gedhie mudhenya mugima, na kuikara legedhi kuhithatu, utaliurekate, na kanarelia wadhi korea, kukaikara idha. Toni ule iwanere dagozi kahitaka nene? No. Nekule gire, eti guo? Nekule hili ya oru na kule hili tayina faiba. Kendo kege, wakorogo kiguwa very weak na fatigue. Ulaigua kuli igie, ulaigua guta heka, ulaigua shiodo iloma nere ile. Mwiro wakuti muwega, guta ape, taitu kaiguwa adreda korea na uka ilaga agoromo no. Kukorole giwe na kuodom venyo amu ulaigua kuena weibo. Wakoraka weibo haa, wakoraka weibo hau. Nitu sae niate mwiro waku hea kedo. Gitali kiega na dorale hili ya shiagere hile. Kana uka hejo. Jole mwe, kumodogi heja heja fio, kana wakatuguha ole mwe, wakatuguha, wakatuguha. Nuhu hau naho hariona dhena, kana wakoro wado komaga, kuri adu matakomaga, na mako mama narama kirota iloto juru. Nitodo onameshinya maoti mega, matirea wega, nuwagiriru okome, okome orekie, na mwiru waku kora goti munogu. Nuhoro wako kwa mani ole hago still nelele, kuri hili onyigi oge ditoro. Ukale ya gimane, nenanya mogadhi etoro, walea ili onyige na wadhiye kukwa madura kithi ya mwere exercise kogo mwere waku kora goe muno kukwa mete na niyo kwa gatoro na niyo tidogyo kira maita maige mwere lago ole ili onyige roshine ole geja garaji waine ole tamafogogo uthi uhoze tirio ole radhiye toro niguwa tika kunogia mwere kuiguwa kihoma shortness of breath uka homa kwa bata kado kalima wa bata gana idha uki huro kaga uki homo kaga uki abaga ukuhana togenyida niure onogire mwiro waku still timwega kunyitagwa ni fiva kaige kunyitagwa ni homa kaige mwiro waku imunite ethe na timwega guturuone githuri ni gukira kaigwa githuri yaku tikiega na hanini ni mwiro rakwira timwega kuigwa kuira ngoro gutahika science is si all the gukoro ina shiore ni ukirira wakora kuguru kumwe ni gutugu gukira kuria kungire akoro nduri uranda gona isona mirimo ya hypertension diabetes arthritis cancer ni guka iroka na ni wagire orole ya terere, neke dena dena nakio. Wambe orekie stress, wajewe kaga exercise, no sejie mwreda waku. Adawaisi nego konyita, nalire ya konyita, otuweka wana moligo kwe famire. Dijo igore awena wane moligo, eno githeto tue neguo. Ne ule, nekole jela siyako hona, na nitoko soka kigwene kiaga itura le Danieli, vede ya maadhi rekole ya kwa mudhamaki makiroma le yage, ilio shia mudhamaki, na negore hege kuyoto wane kio kiega. Na Danieli na alia male, nao metago Hanania, Meshaeli na Azariare makira ushi waroraga makimwira atirire turorererie matuko 10 nituheo obaga turie na tuheo mai ma kunywa Danieli matienda kuri irizi cia muthamaki tondu ciakoragwo irio ithahitio iruteirwo ki ngai cia mihianano ni Danieli mwe turi na makira ushi waroraga amahe mafoga Bible ingi ungithoma heragwo irio cia mimera Bible ingi ungithoma yugaga meri roots na ni kuga terele, bogane irio shia mimera. Matiedaka kule ya nyama iria nolu shia muthamaki na johi. Tadunisho shiali ya mwede ni ya muthamaki. Na shiali ya jaga muno gobo. Imagine ngo boe hatuwa nyama na johi. Kidedele bere muno. Kwe maali ya kuhobota. Tore ya tothi ya amalu gato wa kire ya fio. Akura hado. Kula eno hiki negozeje. Uke dogo. Shoke ya gado fio. Waigwa kwe na johi ya muratina. Ono kara araku ukenyo. Itiguo. Nituwe deta muno hali ya hanoru. Nituwe deta kukia nena muno. No kafadani yeli. Wadhuli ya kule ya mafoga. Na matuko hiko mima virale. Tandoku hau hake katakata inini uge thomari. Kwa dhiri atia. Magedhira mwone kile. Matuko hiko mima virale. Mwone kile mwadhi ya maho madherete. Na marea tugu. Ukira anake area othe area maho. Dhagira ilio shiamu dhamaki. Daniel higire magedhiyo ziko hiko mi. Mali yome mera tu. Na matuto hiko mimadhira, madhidi maomale, ino ni ulashain, nione kanerale yawe gana male ya tugu. Nasi yoniwa madhuliru wuthi hali ya kutuga tila muthamaki.
Haha, le haratu ni atelele, wabere hena ugai, matiari akora kumatia dire kule igyo, siya muda maki iliashia inamurio, githi nyama dele sama. Nyama esha mamuno ationa, ogithi hado kole nyama, ogithi maruga ine, urayado igire amale yaga, tafuri ya nyama niwe dira gabere, harokoro ogoku, harokoro ogurwe, sidi ya idirete, no tafuri ya ama foga, na kimushere, itika goha, igasoka wetero vipichi, agesha agieti guo, todo ni mwesha wakaidi ya gatha na nyama iya noru, wabere matia koroke ile ishio. Kogu hena uga, matia daga muko, matia ina mokoroko, matia lehile ili alina murio, medile oko leo mafogatu. Na hena uhoroa physical healing, ele alele, kanawe goshi wa amwele urehago ni mafoga. Kulea ili oshia mimera ni kulehaga wega, ukireta mudole ya nyama nyige na unorumu ige. Kuhuo, nikuwa nani yate, necha yonyene, nere uhonia, necha yonyene, ilisi gayo bete wa ugo hile, nere uhonia sinaguo. Tukoso katuwa dihara ifukulia sira, kire, data itire. Hake roa terele, data iti ya ragia uhoroa dagetale, neko igato tukumie dagetale na ugeosye na guo, na tuwara ratu kathikuwe dagetale, todoka inuwa muhete uge, ahonanie. Kashu ujega inya kako igato terele, muadhani obireda wakumadhi, na mudo moge dagetora kushihodhira. Obireda wakumadhi, mimera. Gayo bire mimera, na dogithora kushihodhira. Na hakire giri ya 15 hako igato terele, mudo urea uheta giri ya urea wamo bire aronjito ni morimo. Neku igato terele, merimwere to nyitagare dinaiga no uhoro wa irio tu tondu ngikorwo uhitiria ngai ri no igukunyita tondu mundu uri uhitagiria uri wa mumbira ro nyito niki ni murimo kogo murimo no uke na njira nyinge no ugikihonia mwena wa ngai weiguithania na ngai wega ri ithe ndugicoka na uhahorore indi ici ngai obire ngucihuthira atia na hau niho turaria muno kogo kigo kya ngai ni gitwonagia ati indo iria obire ni ire uhonia na no situhe uhonia na nitwagirirwo tucihuthire tuthie na mbere. Na toku gatirere, tureda guikara utulo healthy, tureda goroshi toshia gire idhakare teorona hau, iyo lete wedo. Hedu shio daduma geda kuenani ya wedo monana gia na goro, todo wedo umaga ke? Haha, na goro ya kule muheli, onana ya yego tuthoka wedo wage, koro ira tuthoka omelimo, onadha shia kwa dana ni okere, onashia kwenye duwari yage mawega ni okere. Todo wage koro kumaro sinu ginya hoi ninego shayale, bodhia kanitha, aduma gere raha kumakima kanitha maga kulia terere, nike njina haka mawuta na dhikanitha, ni naro alire atumia igene kwa maigaga na lile waiga naro alire ni takoni molimo wakilu ni korega na otuwe matamashio wabe uge molimo dikoeda todonyi ni gumaha hako honi wita neti naga iwaku mwe hudanie hako honi umenete ya do utuweka wakuhane la jeso igire haka toedane na tuhanane na ake na ushoke wajia kulea wega kuhu kukorowe na health lifestyle toyo kamwe na inawada etire no ginya ulie wega no ginya ulie iliria health. Odo uge, mai. Adoni mara gira kunywa mai. Dahuti yake. Okay. Adoni mara gira kunywa mai. Adagima tinywaga mai. Ni okwena muthuri aruta wira kwale. Na danywaga mai. Na niwe kwale ero kugu muno. Dakuaga shuka ka mai. Danywaga mai. Ero hau de kunywa. Kwe moduga adi kunywa mai. Ne godi fata muno. Leke ide mwere. Mwere waku wage. Ne godi kahida kanini. Every 2 to 3 hours. Madhaa mele matatumage dhila. Ne godi kahida kanini. Tokire kigezo mage kinuko nado magethi haria ucio ni mwire no mo urakwira mai ni marenda kuma niguo na mai hindi cyothe makima mwire waku maimaga na uric acid ireragaria thakame yaku kugo kwa kunywa mai ni ugwati munene muno na mundu mugima ni agirirwa anywe lita ithatu nginya inya muthenya cia fluid. Kogo plenty of water rero nya mai maingi ona ngothi ya mundu ni ona nagia ni rahihia mundu tanywa mai ngothi yake ni ona nagia ikimanite. Then tukoro tunyihetie stress. Tuheherie stress. Tuheherie romena. Turi ya Kristo. Adogine ya Kristo. Furori wa Kenya wito turi ya Kristo. No mahati magadi o higire ya teto. Gihana na noshio tueta neti yonake. A Kristo. Magihana na Kristo siyo meta neti yonake. Dedege korona dena. Tueta ka Kristo na tukana kuhanana na Kristo. Hau nitu wakiru wa turole muno. Tuka exercise. Oka noga gia mwiro waku onako wendagia gatuka ri thirurukaga hau ako wendagia handi ya kana wendagia kiri ta thirurukaga hau ta wi hanga hangie tiga utidokire hero irio kuma mikawa thiogire we ha mundu wa mihango tiga kuga ndungiandika mundu niguo thondeke besa nyingi ringina no andike mundu na we umagare tuko mundu wa katu exercise na gucokagiria ngatho rimwe na kumagara ugathie kagoko guo ukome kuigana gukomaga tene mundu wa kwa makuma thainya nginya rucine ugakoma tene tiga kunogithia mwiro waku.
Ha heke dokireto mudo ali positively mudo ikale positively ukoragwa na meshiri ya maria mega meshiri ya madhayo ugaikaraga ugismairaga theka ukaina atumia aria mainaga mathire kuhefa dha wahujagia koria atumia amaitu itu mainaga makiruga irio makihoragwa mathire ku tondu atumia thiku isi matinaga kuigua go inegene kuina ni kuhonagia mudo kuina ni kuhonagia mudo nkionaga rimu andu na mainaga kwa ni makwa macanjamu kite makinege na uguo nawe ukakanitha ikaraga haya na ndo aragia ona kungeinwo ndo kuina tondu stress zio ire mwene ungiona kanitha no kwa inaga ndo matira ina kanitha ina ndo maire stress tondu mena meshiria mangi menamo menyera kuinaga na kurekereria mwiro waku ukenere thino ngai obire wokira rucini wahingura murango rora iguru wire ngai thengio no anyumbire hindi ciothe ugacokagia ngatho gaikara imukenu you feel good ugaikaraga ukiigua wega tariu mutumia hena muno mutumia uhora mutumia tondu mutumia ni muno igu waku ni wakonogia muno andu ni makuingirire ki umagara uguo kamugundaini gaku wirorere miti wirorere uguo usoko wonera miti thakarite na ndithamaga haria yahandirwo muti ndithamaga haria wahandirwo wi mutumia ungithama haria wahandirwo niki mundu eragwo stay where you are planted muthuri ucio wakuhikirie niwe waku na ni ngai wakuhandire hau kahapo utiri undu ungicenjia koguo warora miti uguo ugakenera ukoiga muti uyu no urakura waheo thumu no urakura ona ni gwakwa ngumahe gikeno ngumahe thayo ugaikaraga wi positive uturo-ini na ungikara ugithoma kiugo kia ngai giutongoria stress ni ciathira then andu aitu ni turire unyui wa thigara na njohi ni turaina maguru thigara ni kuraga yuragaga na gutiri bagiti ya thigara itacoretwo gikuo bagiti ya thigara ya wathi wagurecoretwo gikuo wagura gikuo uthukie hekaru ya mwathani ni ugukua na ihenya njohi nyingi ni uguthie mundu witu tondu mwiri waku ndwambitwo nyue njohi iyo yothe koguo ri hau ni twagiirwo turore then turore utungu witu muno angikorwo na githibitari ukerwo ina cholesterol iguru kana ndagitari agakwira nyihia utungu ciugo icio cioe seriously thiä nyihia utungu ucio tondu ni ukunyitwo ni mirimu miingi muno na ni gukorwo na mathina maingi na ni ugucagia andu tondu maitu witu arora thiini wa mucii muthuri ni arora na ciana ni ciarwara baba itu arora thiini wa mucii mutumia ni arora na ciana ni ciarwara itura ni riarwara ni turore hau then uhoro wa guthiaga kurorwo kaingi thiä urorwo mwiri waku umenye kana pressure ni njega thiku ici ni kwagirire muno tondu wathie thibitari wambaga ugathimwo weight ugacoka ukarorwo pressure ukarorwo pass rate ukarorwo temperature riu ni kwagirire ati hindi ciothe ngithie thibitari ni ukurorwo tundu tu na ni ukuinuka i mugi no kuri andu matathiaga thibitari na makiria athuri athuri ni maregaga guthie thibitari tondu na riria aturwo ni handu ndoigaga muthuri kaingi amenyekaga ni murwaru a collapse anyitwo ni stroke na ni ukinyitwo ni stroke ri no wambitukagia hypertension no wambitukanjagia kuriyo ni mutwe ndunambia ati wagwo rimwe riu hindi ateng'erio thibitari ri niguo agithi guthimwo ri gutii murimu atari na ringi ina koma riu ningi ni athii riu thina uyu wothe ni wake ndwikarage ugathii ugathimwo ukerwo atiriri thakame yaku ni irateng'era wina cukari muingi thakame-ini ndagitari agakwira tiga njohi tondu gutiri ciria atakuragia agakwira tiga thigara nawe ugatuika wa gwathika na maundu ni mekwagira riu ri rekai twarie uhoro wa kuria wega ni indo ici tukuria tondu ni ndakimwira kihumo na mathina maria mothe twinamo na twaikara ta tumakite no tutikumaka healthy eating ni kuria indo thaka ta ici in fact twiragwo ria rainbow gwaku riaga mukunga wa mbura riria mukunga wa mbura waimira wawona haria iguru ukenere tondu ni umbi wa ngai uratuonia makara kana marangi maria nithuĩ twagĩrĩirwo ni gukenera nginya thani-inĩ citũ tiga kũrĩ o ngima na matharũ ĩyo ni hwaiti na ngirini o mũthenya ngarũrĩra reke hagĩe orange reke hagĩe yellow reke hagĩe papo o mũthenya na indo icio cikũu gwaku nja kana no ũcihande tondũ kiumĩte mĩgũnda-inĩ he diet itakoragwo cigĩtigia mũno nyama ta ici rĩu no ngamaruga-inĩ tikiugaga tũtirĩaga nĩ tũrĩaga tona nĩ ngũkĩrĩa ĩ no thutha ũcio ndarĩkia kũrĩa no nginya thiĩ njĩke kĩndũ gĩtagwo detox thiĩ karũgendo kangĩ ka gũciruta na kũ make sure wacirĩa ũmũthĩ rũciũ nĩ wacitwara harĩa thitwerĩa
Tado wa shiria shikare mwere ni motino. Ndiyu he research yegee keto dirago maga hado. Uke erwa tenyere. Ogatao nike na bushere nyingi na baa nyingi. Na tokioski to igeto radio tuido tuto processed. Na nishio tuwe dete mono. Kogo uga korali unaivishio nishi dira tuwe dete. Tadu jointino irahi goro. Hei gerahi gori loha. Hota na kinyaha hemodo. Uratu onereria choma. Na waka kigira haomode nyoke inuka. Dira higa nejo vina dira da koraga business. No wikere na muno. Na goshina muno. No menye dira edo waya nyama wa shina. Ogera la urogi goro warogi. Todo na kushina dogo ya ole. Tiole ya edaka. No dira kiwa totikari nyama. Nyama na ideo. Iyo na mufago. Kule yanga ugazi yukari ya chipsi na soda. Makirio kanyo soda yako kwa kora. Soda yako kwa kora nele. Kaurogi kaigigo kila isige. Tika bunindelo oraga. No onalelea beti li ego dokana ya gari. Hidu tita gili ya soda yako kwa kora. No kona ni athera. Ulewe ulie thera aniki. Todo ya soda yako kwa kora. Alionalea dimuro wakule. Dego kota uwe beti li ekaga. Etigo. Ne ule. Dije na orue. No kukisiri ya omudhenya. Chipsi soda. Wanaga dumadhi mokawa inehado. Na mutumie kumaga adhoko na igira kamukawa. Agetia chipsi na kanyama. Tijo rue. No. Tuka kisitirio siya omudhenya. Ni mwiro wakura adhokia. Adhulia ito. Nyama na gashohi. Omudhenya. Edia megoda. Atedogia dia broka iti edagia mogoda itali johi. Ne. Ne hoko nina. Ni hoko dia megoda na wakure yaku. No gatigira mutumia. Kule yaga tamutamu nyige. Adwara mena diabetes ni meda tawiki ya tuidomo huko muno. Ena tuvuiti, ena tumezuguiti. Shukari wa adhidi ya teukage ya goshoki ya naigoro. Iyo tijira yako balansu shukari. Kusi yano kwehe hinya, hede ya oe. Doga keko oe. No menyera kule ya wega. Kule yaga idota ishiyo huo. Nyingi yo huo kule ya matamutamu na huko farama ige. Atilisti ze to ishagine. No tokoro ito ishituo na gore. Yato ime nagara zoko. No hemu tinoge. Kuhobota iyo tora adhira. Edono na mudu ya hemu tugu. Asoke ena mailio hau. Nena gishohia nyiteire. Onori onari ya mudu ni ala amwiru wa keto. Doki kono wane wele to olende we obesile. Kana wena cholesterol nyigeta kame inele. Ona ilio nyihia. Nalimu ona fasting neta idagia. In fact mo Kristo. Age kinya nila fio ni hea gazi kwe mwe wiki. Age koro da kinye tiemea kaya gotiga kwe higa. Uke higa. Uke higa mudenya mwona oko higa. Gwabagu ikarogo itari ete. Eni huo mwere oki hoza hoza etigo. Na ajirea wakoro kenye tithania na gai. Na stiro kihemwiro wakubreki. Todo na kukire ilio nyigere. Tuyere ya goe kwega. Rune na etiri kwe sito agirone kolea. Haha joe tamuhia no alele wa an adult male or female. Ive tui haha. Haha joe te figa idia simu eno lenzi ya modo. Na miakata kedo 60. Neno lito wa miakaite. Heka kireta modo waka kiretaga na yo kedo tue taga. Dietary recommended intake. Kana kire wa agirone kolea ina day. Na haa neho deda tuwe muhia noa taizwe tuwe jie okana tole ya doa gima. Wambere carbohydrates ile wagiru ni kore ya gramu taizi. Neta nudhu kilo mudhenya. Carbohydrates neta mshere, waru, gima. Idoisha sina starch nyige. Wagiru ni kore ya nudhu kilo. Kumaro shine ginya hoa ine. Ruwa na hane homo dega atere moga atere gyo lile siya isi dhano. Iti guo. Laji ne gyo kore ya gima mshere wa waru. Olie kilo. Usoke hoa ine olie gima na kedo kege kilo. Uga kome. Ino okeligi carbohydrate kora ihu mono. Na carbohydrate kire lako he no hinya. Energy. Na niyo etuwe kaka glucose. Carbohydrates niyo na bemwe. Niyo shukari. Na neguo odhi ya gadeini wa mwere, mwere wakuhale, wa hudhila kiri wakuhudha gerale, kiu ya tigara gega diego waka hoge. Uga kikoro uro gerero idomo mwere, wina mataya lima hoge, do shio de, nito shio eto adoto kire na shio. Nito wakule yaga ilio nyigio mudhenya na nyigikule ya carbohydrate nyigi. No, nesi, nejega todono hao giro anesio siguro mono. Of course, nwagiro nikule ya carbohydrate nikuwa korona energy jiganu. Hinya wakoko, hinya wakuru tawira. Then protein ni mwono yaga kanini, 64 grams. Na kuhu niku gatelele, jira wa modo, weke wako wakuo huo. Kiala yeke yaku kenene irogo lelele ya bere. Iyo niyo protein ila wakiro nikule ya omudhenya. Kuligana na uraihu waku, okuhe waku, otugu waku, moko matihana ine. Irogo lili lia bere lia kiarage kenene. Iyo niyo nyamere ya mwiro waku urafatara omudhenya na makilia nyama ya nyamu. Kuhu lili wadhi kule ya choma le, lili kana meshiri ya ine. Gule ya gota gaka.
wakiona na hede ogolira kilo igere etigo ngure ya gotaga kakoru akono ni ukuri anyama choma muthi ukima ugo to ni uguthi ugicokagiria ngatho he jengira hingurirwo haha ri ndukari anyama ringi karongo wikio ukiriria nyama jiganu etigo we hema tuko tia kuri anyama muthenya tondu mwiro waku ukufataraga 64 grams iyege othe iguthi gutengeria thakame iguthi kunoria mikiha ya ngoro tondu ta nyama yukaga na maguta iguthi gwaka honge mwireine na ni mwiro waku urathukia ni undu wa kuriaga irio nyingi gukira uria kwagirire kuguo ugethimaga ugacoka protein iria wiragwo njega ri akorwo kuria ya nyamu ri white meat ni njega na nikio wonaga andu aria mariaga thamaki mena ugima mwega wa mwiri gutukira to maria nyama iria nginya njegega gukira ithu turaria ndune kana ngurwe kana kina tukahumbuta then protein still kwa irio cikona protein ta mboco chia do ni njega protein ya mumera ndiri na githimi ndurerwo urie gram 64 tondu protein ya mumera ukuria nyingi mwiri we yoere 64 grams koguo ri hindi ciothe muthenya wakorwo wina source ya protein no cia nyamu umenye hindi ciothe riria waria kindu kia nyamu mwiri waku thiaga woete direct tondu ni nyamu kwa nyamu ndihana mimera haria mwiri waku wicungagira kiria ukwendaga kiu kingi gikoima koguo andu marore muno muriro wa protein then fiber 30 grams per day fiber ni kindu kia bata muno na kwaga fiber thiini wa mwiri wa mbere thakame yaku ni iruraga muno uric acid ni kuingiha mwiri-ini na kwaga fiber thiini wa mwiri ni gutumaga uhute urie muno na ni gutumaga ukorwo utari na free bowel movement irio guthonga nginya uthii bata kahinda kanene koguo kwagaga irio cina fiber thiini wa mwiri ri ni uguikara utaguthi kahinda kanene na fiber ciumaga kwi mimera irio cia mimera ma vegetable matunda cereals especially whole grain mutu wa githii ngano ya gwithira indo ta icio ina fiber kana kuria maindo ma green kana kuria indo njithi ta lettuce na ndu ciothe then mai mai no ona haha urabatara akuhiri ta inya 3.7 liters ni 16 cups ne ikobe ikumi na ithathatu muthenya kuma riria ukirire we uri kana nyukinyagio na lita mai na mai ni kuga atiriri fluid iria kunyua kuma rucini wokira rucini mundu ni ambaga akanyua gikombe kia mai mahio akahingura mwiri ugacoka cai ni wahia ukanyua cai ugacoka koima hau ni ukunyua kajisu ithondekeire ni ukunyua ki ni ukunyua ki tuindo tuingi ngumwonia hau githie ukinyuaga muthenya ugikinya hwaini we thimari ukona ni nyuire lita inya kana lita ithatu na kindu koguo ni nguhiriirie na mwiri wakwa hindi iyo ni gukorwo wi mwega tiga gwitigira guthie kahinda tokoria andu maigaga haria andu tawira hatiri kioro kitigito mikigani ya gutumogia mirimu ya gukuraga tondu mirimu ira tugire minene ni yakuraga mundu kana uthayo waku mahari uri uthie kahinda ehe nyua mai na nyua mai kaingi haria urathie kuaga mai mai mena bata riwa rera ni riacenjirie riwa rikihana tari okoka thi kwina that effect ya climate change koguo ni kuhiuhaga muno na kwa hiuha muno ri mwiri waku ni urate mai maingi na thigino make sure ni uranyua mai maiganu na niguo ona thakame yaku ituike ya guthera unyihie uru uyu we thiini wa thakame na ningi mwiri waku ituike wa kufunction wega maguta maguta ni wagirwo ni kuoyera kindu 62 to 108 grams na haha mahe maguta ri tugaga maguta maria mega na mwiri ni maria metagwo omega 6 na omega 3 na haha ngekira omega 3 tondu omega 3 ni kindu kia bata muno na haha ni handu central kenya ithu tuikarite guku we uriyerega kuria thamaki ri wirega warire nguya ri ona nduri waria ngiria no akirire itumbi ni ri omega 3 no ndungiria makiria matumbi meri mundu mugima wiki tondu itumbi ri na cholesterol ungimenyera kuri itumbi o muthenya ni ukunoria mikiha ya ngoro ni ukunyitwo ni hypertension koguo ndungietha omega 3 ha itumbi continuously ukuri o matumbi meri wiki kuri andu hindi ciothe aria itumbi akaria meri matatu muthenya ruciini hwaini ngoro yaku ndiguka wega tondu ningi ni rera cholesterol nyingi iria njuru koguo ri soci yaku ya omega 3 ugakorwo nduri tondu na maguta ma thamaki ni tugitikagira kunywa 7 seas ni twaregire ungiya andu maguta ma thamaki ni mao maigana ni maciana no gutiri handu maguta ma thamaki mandikitwo ni maciana maguta ma thamaki ni ma mundu wothe na ni wagirirwo at least rimwe ukagura maguta ma thamaki ukanywa giciko muthenya ugithie toro ukoya omega 3 thiini wa mwiri waku niguo hakiri ciaku ci function wega na mwiri waku ugie na immunity njiganu
Ndigimuthomithia gathomo kanini ka omega 3 kanini tutodo madha no ni gwandeka haha na nikio gutarura karatathi gaka omega 3 nikigo kihothagirwo uru muno especially guko gwito central kenya tondu andu aingi ni moi tutire so cia omega 3 kogwo ni matwendagiri indo makiuga cina omega 3 na omega 3 iria njega ni ya mwena wa nyamu taru ya thamaki fish oil ni nyamu ni thamaki na ikoo na omega 3 itago EPA na DHA Eyo ni omega 3 area wagirwo ni kuyoera thini wa nyamo netaithia mwiro waku tukamakio ni chigo cyo tondu no isi ni cyo sino go sikora kafagiti ni ga cod liver oil ugigura maguta ma thamaki uko na madeketo EPA percentage ino DHA ni ge science no ni omega 3 na mwena wa mumera ri ni kuri indo sino omega 3 na yekora go ikindu gitago ALA ni omega 3 taru kwena chia chia ina omega 3 flax ni ri omega 3 Kuinoa nere omega 3 kanoa nere omega 3 nyinyi muno no kanoa ti maguta makunyo ni maguta makuruga na riu ri aguthia ni atiriri riria woya maguta ma nyamu ma mimera wanyu omega 3 ino convert ago mwire ni gatuika ishi kogo hena losses no we uri atiriri idicho chose sina omega 3 ishi ire ni we yoyagira tondu isi ni immune boosters Na iga cushion your heart and your brain. EPA imenyagirira ngoro yaku hamwe na DHA imenyagirira ngoro yaku. DHA imenyagirira hakiri yaku, brain yaku. Mwiri waku indo igiri cia bata muno wagirwo ni kumenyera hindi ciothe ngoro na hakiri. Your brain and your heart. Icio ciira akorwo itira function wega ni ukona thina. Rĩu wihota kuona cocia indo ici ri na nduhanganagia nacio ri ugwika atia kana githĩ ndũkũnyitwo nĩ mĩrimũ mĩingĩ. Koguo hau nĩ handũ twagĩrĩirwo nĩ kwĩhangĩra muno na tumenye ni undu wa bata muno tondu twaga indo ici nikio wonaga na ithuĩ nĩ ithuĩ tũtongoretie mĩrimũ ya kũraga thĩinĩ wa Kenya na ũngĩrora prevalence ya andũ arĩa marĩaga indo cina omega 3 kana indo noranoru mathiĩte maũndũ mao methĩ gũkĩra ithuĩ then rĩrĩa ũrarĩa maguta rĩ ũririkane he maguta wagĩrĩirwo nĩ kũrĩra maguta marĩa metagwo trans fat He maguta metagwo trans fat, he maguta mena cholesterol ĩrĩa ĩtarĩ njega. Maguta mena cholesterol ĩrĩa ĩtarĩ njega, maguta manyitanu. Maguta macio nĩ mathiaga magathũkia mwĩrĩ waku. Indo iria ikoragwo na trans fat cia irio kũringana na research ĩrĩa ĩkĩtwo, namba ĩmwe nĩ nyama ya ngũrũwe, namba igĩrĩ nĩ soya. Soya ni kuri andu mendete kunyua soya muno ukona mundu anyuaga soya o muthenya menyerera ona ukinyua soya ugietha wega ri ni uroya trans fat na trans fat ni trigger ya cancer thiini wa mwiri na ni njugire makiria hari athuri muthiori koguo nyama ya ngurwe ni trans fat soya ni trans fat maguta ma canola ni mari trans fat kuri atumia menyerete kunyua maguta ma canola ni mari trans fat ndiroiga ni moru ungithira uroya maguta ma canola ni maguta ma kuruga na ni mama ingi muno thoko kanora ni twagirwo turime tu process ro maguta ma kuruga ti maguta ma kunywa na aria mara process maguta ma kanora ma process ge science to do kanora ni ri urogi ni ri indo citago erucic acid glucosinolate icio ni urogi ciagirirwo hindi no raruta maguta ucirute kogu ro raruta maguta agirwo abe ahiuhie mbego icio cihane ta cia hiuha acoki arute maguta acoki a refine ũngĩthoma nĩ ũkuona rũraya nĩguo mekaga na maguta macio nĩ mega makũruga matirĩ mũnungo no maya mahihinywo ũguo wacoka woya wanyua ona mũnungo ũcio ũraigua nĩ wa trans fat nĩ ũkũrwara cancer koguo icio indo nĩ ciagĩrĩirwo irio in moderation na ithondekwo ũrĩa ciagĩrĩire then maguta kũndũ kwĩna cholesterol matumbĩ maingĩ mena cholesterol itumbĩ rĩna cholesterol koguo ndũngĩrĩa maingĩ kũrugana na maguta ma gũthima kũrugana na maguta maya ma solid nĩ marĩ cholesterol koguo na macio nĩ wagĩrĩirwo ũnyihanyihie ũruge na maguta ma liquid koguo rĩrĩa ũretha maguta thĩinĩ wa irio ũmenye ti maguta mothe mega he kĩndũ gĩtagwo omega 6 itandĩkĩte haha kĩonekaga maguta-inĩ ma liquid marĩa ma kũruga tarĩu maguta ma corn oil maguta ma canola me ma kũruga maguta ma sunflower ma kũruga kana mĩmera ĩyo ĩkoragwo na maguta chia quinoa flax ona mbembe ũngĩthithaithia mũtu ũguo ĩhana ĩna maguta tondũ
maguta meli anto maguta wa bebeine koko bebeine na maguta maguta mega masi nima maguta marewa hilo ni kuyethera nigo okinye these 108 grams then ili oshagu niko wana minerals na vitamins na umu hiya no hea nete haha na one rona vita mineral na yeta kwa calcium ure ya igoro na wangere hilo ohede shio the weather ke calcium dhini wa mwero waku na calcium jiganu na no, wadome gieda kukwela Nelia wale ito sinami norosile. Parukule ya manyua ga supplements ya zinc, ya calcium. Nalegio na titake talio meleta ni kwegole na kufara. Wana mudu wa kioro liyako reno ni calcium uko yoko uka hobota. Waigwa ni zinc uko yoka hobota. Ukimenye minerosi iti hora lagiru wa muere na ili orogi. Taru zinc. Zinc in excess of it in the body is toxic. Na adu ni mara igwire kigo zinc tondu ni raho thagirwo riri adu mara magagitiritwo cancer makageria ah covid makageria ko busto na indo ta icio no ndungia nyamu icio wanjie kunywa utahetwo ni dagitari tondu ni urogi uri akira mwirini ndungia coka that the automation as well je ko menyuo uwo na ndramenya niki uranywa minerals iria njega ni iria weyo era mimera ini wale irio cia mimera sina minerals wale agitheri githeri ni gikinyaniru wega muno na ni irio njega cia si amoge koyo twatigira kuria nigo kuhindiria ciagireere no umenye indo ici ire calcium potassium zinc iron ile thiagwa kathakame no ciage guteithia thini wa mwire ni ndo airiringi uraria taru calcium digio mwire ni waku angikondo ria matunda because you need vitamin c nigo vitamin c itaithia calcium yoyo ni mwire ihota guteithia mahindi maku nikiona muthuri uyo riaga njohi na nyama na akahurirwo thufu ohuragwo kifuyu kanywa agasoka kainuka utuko andu metoro dali ya matunda ona nadia ngicie no mugani cia vp you know na thini tidali afata muno wali ona handu aboroga me hau uri ithire ndoki ugigera handu kore na thi wicokerie ngatho nacio ikirite nyama na kura ihu ikara handu uri uhune tondu gukoro kuite wego tari wona ni kindu kia bata ni dia sitago berries muthugwa cikirire muno kidigatha kina berries strawberry gooseberry mulberry ndo hada hari kia na berry yo ni dawa iko guwe ri Kogwo ri akorowe nduria matunda ri nduri sosi ya calcium ya vitamin C ri ona thufu ri onyuire calcium yo kuyaga na kudira guteithia ndiko isi kuri andu maragura mahindi ma magamira micie migie na mahindi magamira ndi tuikarita ha tutigire magitharuka itiguo na wabena ni njoragia atiriri no kuria ni magamira imaiko ni mamiru thire agithakaini njogwe kuira andu no gukurita ni magamira ni thoko yumirite tondu agiko ni maoni wa meso desperate ni ndu arthritis go konyere na tomi maragura mahindi magamira ri ku mundu ibisi akimarogota githakaini ona nyanga ni gwabia thoko iyo tondu agiko ndoka huku ni gwedia mahindi na we ndurenda kumenya ngamira ya hanaga atia ugagikira nyungu gaturo therukagia we therukia fio no menye no yoneka cio muretha ya mahindi tiguo no kacio muya ni yago ni mwiro waku to no tidio kenywa thufu e no nduri ya matunda vitamin na vitamin C calcium de kuoyo then omenye minerals si haki de kituma asime mwire ini waku ugacithuguma na mathugumo Mudonywa shukari moige kuria tumia manywa ifo ithatu cia cai muthenya cio the ina shukari shukari otomaga calcium yume mwiri waku it triggers you know ina purine ina rogiweho ndi oriranywa cai na shukari moige ugathio kanywa soda ukaria mithuiti ugathio kwa kiu kiege ugathio kwa kiu kiege shukari usi wothe ratoma calcium oria wathi guthuguma calcium ima na mathugumo shukari moige timoga na nikionaga andu meukinyi miaka ino ito taru haude Neto se jagia tona nino gina metie graph aduma ina mia grafu mudhugu akiugate aduma makinya miaka 40 years the life starts at 40 tondu hede onigo graph ya jagia kuinama itigo wakinya miaka 40 umenye na waje gukuhiriria kafuri graph ya kunya jagia kuinama na omuthenya wakia urakuhiriria kafuri ona nino hode negretie 40 mudhugu akiga mudu ahinguka maitho akinya 40 tondu uri atai na mutumia athia agetha we uthiathiete mbere akinyira ari angi utahikite agetha nguhikio no utefangite utari kanyamu mudu nje akuhinguka maitho akinya miaka 40
keuria terere eri uhage gogo thia ta tondu ni ndirakuhiria kafuri na no nginya ndifange no soki amenya terere pakini miaka photograph ni anja kuinama itigo ya Ibrahim igithie kahora ni gukenia ngai ya David ndiagithire kahora muno nono ya gwagwire ni undu waku ya mutumia wene uguo ngigathie kinamaga ungigagithire ro hau na riu thiko isi ciana cito na miaka 35 iranja kuinamiria graph ha ni kuria matamtam na gutura Facebook ine koguo ri niria wakinya miaka ino graph ni ainama ri umenye nduraka mwiro waku ringi umenye indo nyingi uraria you are not building your body anymore wagirwo ni kumaintaini mwiri mwiri waku ni wakirwo gikinya muico riu kiria wagirwo ni kiria gakira mwiri ni gia gutuma umaintain nginya graph yaku ikinya muico kuringana na haria ngai ombiri akiuga ugakinya no ithuĩ ni turagwithia graph ino tugathirira guku guo 50-60 ugatuĩka life expectancy ito ya andu a Kenya research ira ikitwo athuri on average makwe na miaka 60 atumia makwe na 61 kona bona thiko itimoti no koguo ngugaga atiriri niguo u maintain minerals mwiri waku sukari ni toiga sorry ndikoreketie hau wega sukari ni toiga ni utumaga kiria kiume mwiri kindu kigigitumaga calcium yume mwiri na minerals yume mwiri ni cumbi muingi high sodium ukari indo nyingi cina sodium ugakoragwo irio ciaku ndiganagwo ni cumbi uria waruga irio naguo uturaga wongagirira wathii maruga-ini wahumbuta manyama maria maingiri waria wahunari tagia cumbi ni igua atumia maruga-ini make cumbi mongerere nyama niguo mahota kuria ciothe ni ureciria riu ongerera cumbi ni ukuria ria itiguo tondu tiuma mugunda umenye nawe calcium kana wega ucio urethera ni ukuma mwiri-ini waku then kindu kingi gitumaga calcium na minerals ciume na mathugumo ni caffeine kana mahindi maku matuike wiki na riria ndiraiga calcium irima na mathugumo mahindi maku ni kuhutha marahutha caffeine yumaga gwi kahua yumaga kwi macani na yumaga kwi kiria tunyuagwo muthenya painkillers ha he mundu nyua painkiller inya muthenya ni ndu akurio ni mutwo muthenya o uguo ranyua painkiller nyingi no uguo rekira caffeine nyingi mwiri tondu ni caffeine itumaga utige kurio ni mutwe na uhana munyi wa njohi ni muhanaine tondu caffeine is a drug o uria rekira caffeine nyingi mwiri no uguo mahindi maku marahutha no uguo calcium mwiri ma na mathugumo koguo indo icio no giciethaga mimera-ini ri kana kuria wacietha no nginya ucigitire ugitire na kiu uraria na ugitire na gwetha matunda dana vegetables ni gone vitamin C then odogi giuga tonda weta caffeine nda weta shaire shai mo igeti mwega ha tugire onywe maere tika gutua maene mo ikobe 16 wata uko igate ikobe 16 gonywa shai ko wa ko ivo igere sia shai ogithie thoko kana ogithie duke yo thiaga wa mbere umenye shai wito shai ria turugaga he mutino mo twekaga macani matitherukagio tondu andu aingi marugaga cai uyu ahagiraga maai na iria riko agekira macani agathi bafu niguo akora igiitika toho ima iria kana ongi akahagira maai na macani agathi gukama oke na iria aca murekire hau macani matitherukagio na gutiri kundu mandikirwo matherukio scientifically macani magirirwo ni kunyuo infusion ungigura macani thome bagiti hatiri handu meritwo utherukie na ucio ni mutino ungi tugumiire na nikio cai ucio utherukitio muthungu agitaga Africa ugithimukaga Africa nti tondu ni cai wa Mwafrika tondu Mwafrika areherwo macani ndamenyire uria kumahuthira wagirirwo woe maai na iria ciacamuka riko ri uhorie mwaki kana wiige thi wikire macani ukunike ndagika 3 kana 5 na nikio bagiti ya macani ikoragwo yandikitwo steep for 3 minutes steep o steep to boil riu hindi iyo warikia gukunika ndagika 3 kana 5 ucungi unyue tondu kiria uretha he macani tikiria ti uru ucio muingi wi thiini wa macani umenye riria wanyua macani maingi matherukie ri macani ni mari urogi na me indo igiri ndiaikara ngitaruraga tondu ndienda tutwarane mtikamakeakoi makakumuthomithia macani ni mari kemiko igiri itari njega mena tanin niyo iheaga macani kara ya brown watherukia macani ni wonaga brown ikiuma icio ni tannins na tannin ihana ungirora gardania gikoro gikoragwo gikia brown gikoragwo kihana cai mutherukie itiguo tondu ni concentrated na tannin na tannin is not ndiriagwo ni human being tikindu ungiria tikindu ungithia ni itagwo antinutrient na macani mena caffeine
Na rĩrĩa watherũkia nĩ wagucia tanini nyingĩ na nĩ wagucia kabeini nyingĩ ici ciarĩithiaga kũbind minerals cia bind minerals mwĩrĩ waku cikoima na mathugumo minerals ciĩtagwo antinutrients they bind your other nutrients ũgacithiĩ ũgaci excrete from your body kũguo rĩrĩa wacamũra macani wacoka wakuo ibũyũ igĩrĩ atũkinyĩria ikombe ikũmi na ithathatũ cia fluid rĩ nĩ mwĩrĩ waku ũraroga na nĩ ũranyihia minerals mwĩrĩ-inĩ na meaning mahĩndĩ maku marathiĩ na mbere na kũhũtha arthritis ndĩngĩgũtiga maitũ witũ cai wagĩrĩirwo wanyua ikombe igĩrĩ rũcinĩ ikũigane fluid ici ingĩkũnyua mũthenya ikorwo ti cai ikorwo nĩ indo ingĩ iria ngũthiĩ ngĩkuonagia na still ũkanyua maĩ plain rĩu nacio vitamin ciumaga kwĩ matunda icio no wagĩrĩirwo nĩ kwĩyethera mũno koguo tũkoiga atĩa rĩrĩa ũrarĩa irio rĩ make sure ina fiber nyingĩ na maĩ maĩ ũnyue maingĩ nĩguo ũhote kũruta uric acid weherie ũrũrũ ũrĩa wĩ thakame-inĩ ũcoke ũbalance nĩ ĩgũteithia kũbalance cukari waku na kũstabilize the insulin insulin nĩyo kaingĩ twagaga nĩkĩo twĩ diabetic tũthiaga gũthecwo insulin then nĩ ĩgũgũteithia ũtige kũrĩa mũno ũngĩrĩa irio cina diet nyingĩ na ona kũnyua maĩ nĩ ũiguaga wahũna ũtige kũrĩa mũno ũtige kũigua ũkĩhũta koguo ũtige gũtuĩka obese koguo rĩrĩa ũrarĩa irio no wagĩrĩirwo wethe irio cina fiber nyingĩ wethe maĩ wethe harĩa hena mawega tũthiĩ na mbere rĩu rĩ irio ciaku cikoragwo nĩ gũkorwo ihana atĩa mũthũngũ rĩ agatũhe akoiga thani yakwa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩhana ũũ no ti thani yaku hĩndĩ ciothe ũyũ nĩ kuga ina ndĩ wĩthime kĩu njagĩrĩirwo nĩ kũrĩa rĩ nuthu ya irio iria ngũrĩa mũthenya ikorwo nĩ fruits and vegetables haha ũcoke ũkorwo starch rĩ nĩ gakuota makima na mamũcere na andũ na gakuota kangĩ haha nĩ protein na protein ĩno to nyama tu nĩ protein ya no ũrĩe ngandania nĩ ũkũrĩa mboco nĩ ũkũrĩa nyama protein cia mĩthemba mĩingĩ ũcoke ũnyuage maĩ kaingĩ na ũgacoka ũkananie irio ciaku na tũindo twĩna tũ healthy oil maguta mega ta kama avocado ũkanyua gakombe ga chia ũkarĩa tũirio twega na rĩu mũhiano wa iria tũrĩaga rĩ tarĩu nĩ ararĩa tũirio twegega to gatheri kau rĩ gacoka gakarangwo na tũnyeni koguo nĩ arageria kuongerera tũ vegetable irio-inĩ na ici nĩ irio tũrĩaga o mũthenya he ũngĩ haha arugire kamũkimo kega agakima na agakaranga na tũtũngũrũ na nyanya ũguo na nĩ tũirio twega tondũ nĩ tũkĩrĩa irio cia mũthombocokanio ĩtiguo kwĩ ũngĩ wĩna tũcahĩ gatheri ka njahĩ no nĩ atinangĩria tũnyanya mwena na gakiukamba hau na nĩ ananĩtie gatheri kau na tũmĩciri na kĩĩ no irio njega tondũ no tũkĩendete gũtukania irio riko mũcere nĩ ũkũruga mũcere wĩna tũminji wĩna tũkarati tũirio tũku tũgakoragwo twĩna makara maingĩ tũhana rainbow na nĩ tũirio tũthaka gakima kena tũnyama mũthenya ũcio kwĩna kanyama na tũnyeni na hena ka avocado na nĩwona gakima gacaici no rĩu ithuĩ rĩ tũiyũragia ngima haha gĩkĩ gĩothe gakorwo nĩ gĩkima na tũnyeni twa kũhutithia haha ũguo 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 rĩu ũgakĩrĩaga ũguo mũthenya na ũgacoka ũgathi toro ũkũnora wĩ toro na gathamaki andũ aingĩ kũnora tũnoraga twĩ toro kũrĩa mũno hwainĩ ũkũnora ũkomete rĩu ũrigagwo nĩ kĩndũ hĩnjaga ndũngĩhĩnja tondũ ũhũbũta irio ũgĩthi toro na wĩ toro mwĩrĩ waku hatirĩ ũndũ ũreka ũgathiĩ ũ handũ rĩrĩa umagarĩte tiga gwĩtia chips na soda rĩa kanyamũ ta gaka harĩa kamũkawa kega ũkarĩa gathamaki kaigĩrĩirwo tũ vegetable ũguo na gakima tũkananio mũthũngũ ananagia tũirio kana andũ aya moimĩrĩte na nĩ kuonania rĩrĩ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa rĩu rĩ healthy diet nĩ kuga atĩa ngamũrehera gĩthomo gĩa kuma Amerika tondũ Amerika nĩ kwagĩire thĩna ũmwe wa mbere tu andũ arĩa atungu mũno nĩ Amerika tondũ nĩ marĩaga mabroira mũno na kĩ no nĩ makinyire handũ makĩona nĩ tũgũthira mĩrimũ ĩyo tũraigua kansa na kĩ niĩ ndĩ mũnini twaigaga nĩ mĩrimũ ya itonga nĩguo yetagwo no rĩu nĩ mĩrimũ itũ tondũ nĩ twanjirie kũrĩa unono mũthũngũ akaruta ngaithaini ithano iria ngũrora na ihenya na nĩ ngwenda kũrorerwo mathaa ndigakĩria nĩ thaa cigana hai ndana na nithi ni tuthire muno okay ha haro na nie tiriri ukageragia kuri iyo sina matunda vegetable protein na kire ugacoka ukehera maguta maya ma guthima kiki na sukari muinge na sumbe muinge ni nguhiyo hiyo hani undu wa itha na taru ha tukeri horo wa maguta ni nguheta muhiano wa maguta ma chia kunywa maguta ma thamaki uguo na kurugana na maguta mega na hakerwa tiriri ugerie kurira ithi ici simwe no uri ici weherere snacks nyingi
ukare ya tu yoto ina nutrienti jega tau no no iwa hota ori ori jogukaranga isio ni ido jega ukiherera tu ido process tu igito midhuiti ukare ituda ukiwezu kari no wadhi thegoko wana hidi gore lunele yega ukiherera ido nyigeri find yoga diako mutu agethei uguo akone magutama akuruga ukiherera maa maa solidi ukadhi hemari ya maa liquidi kafagika gire toni nito mulia wa hidi ole timaguta na niku gate lele ili ili jego ori ya genyi gire toro na niyaha matuda serious ke no tu ido turia tuwe murio turia tuwa tuwe murio ole ukare ya gato nini ili yoshia kuiga kora huo ihana karadha koo ati urali ya tuida tuzaka tuzaka na guweza maragima ige wazi edoko ukagura gato ido tuige tuido turago taidia todo tuido tuza nito kwa naida sitago phytonutrients ili ya sira huo ihila gamwero waku naturali aneke wana gaburi na ngobe na goko nado itirano na medi mweno tuena yo nono iruale tono nyamo todo shio ili ya gamaragima ya maige na haa ni hodira hakuwa ni ya mitheba ya ido ili ya sitago phytochemical na lileo the wago na wadi dhibitari wa heo dawa dawa ili ya tunyua ni generic ikona kwa natokea mikoto tutodake irorabu no no usione mimera ine si nachoro to dawa nachoro igoro muno taru kino la kansa kunyua dawa ili ya genuine doki hafo diji sinyua kwa ni americans na dawa mwimu merete izo kunyua generic isi ya muli githa niyo no dawa isi okeke shiona taru karotini lehe ni wakaroti nyanya hee geta kwa kumalini hona gia kansa anti-tumor property ile heli ya tumor todogo tine mwono wale sewa sisi ya kansa nido wale la lila tohi ya gana ili ya tole ya ga idu wale tuwe kadi dhiti ya kansa tuwe karete haha ginya nye doga mete haha kire tuwe kaganewe wa era maragi maya maigere oke heli ya oruosio oke heli ya oke idisita kwa anti-tumor hea tumor reform maga eke hera nido wakule ya karati doishi ojeze beetroot oguo kui gesieta kwa glucosinolate diocyanate boga ine shike ine na lile wate wakuruga boga tika kuhagira boga na waru die muda isio tirio ruga boga dakika ithano to steam to fogole to idoto wega tiko tikuruga mairio muno flavonoids sita go antioxidants ide okuri ya nathi okuri ya dare okuri ya epo ureyo era ido ira neutralize mwere uric acid ya yuma hole eka neutralize one kanya mutuita ga antioxidants sila haya kwa dumarola covid nigo obusti mine sato covid jere dawa itigo then kwenye igisi ya to isoflavonoids onasiogosi ona dini wa hili yosina anti-effect na isho shethe ginya moisho to ido tutu tuho vero era dini wa amemera dawa shuma amemera inio uwa biblia yo iga na mo science ni de mo science dame nyo na kira weke te pharmaceutical something ako ya to chemical toto agatho deka igira abu akali gidhania agatho deka dasi ya mo Afrika sitago generic medicine to yamwe na liule ugiria wedhali haa diku explain muna wani ije explain ko makaramaya nona red factor ido sina red tale udale do ne ite idhagi ya mwero waku oka function wega pressure ega dhiedhi modoro waraga pressure akare ilio nyingisho ilio sina papo neto siyo e beetroot neto e grapes isi one ite idhagi ya kweheli ya inflammation tarulia wena arthritis ne you are inflamed your joints there is inflammation itira function wega ne igo wote idhia koreaga ilio shia brown taru korea idota mutu mukinya ni whole meal ugathe ithagia mutu we mwene ugathe ithagia ngano kare yake ni ko improve even your brain na horo wa pressure kuriaga irio china orejino na yellow makarati nyanya gatu kame uhu go ni ko improve minute yaku na kuria green nyinge taru kurete di mugundo gatu amaterere ugatu amanagu ugatu asageti chia ale mari meta chia toramera ni inyeni sia chia fio chia ni ile kindu kiagoro muno thini wayo ni njika gira research kwa wende me makiria mauti machia ni mare kido gitawa kwa satin kamfero ishi kwa si dhini ya wada wesi ya kansa na nikiwana mudu wa gira mauti machia muno oima na virale kakwe kate akare gira kwa wane dawa tu wa giri ni tonama shuru moda lea fiyo tingana na idharole ya miaketa tole ulihea gagoko na le ule nekole ili yoshito ili ya tutaka superfood taru moriga neto miwe yo ne superfood no moriga ni okole ya mauti machia ya kanyo kunywa chai wamo na hali hodo toiga onywa chai omenye ni mai mahio mehere liko wekira mahuti uneka dakika ithatu usungio nyondo kana therukie kindu ugene chai utire chai wa gutherukio chia seed no ready ni tutire inete ya donald ma ndete chia seed tika kulima ya kwedia miri no miri efio ni dawa yo nyene kindu kenge terere
terere ni mwega muno tariu ni ukurita muingiwe nginya mikira ya fara ndio gituwa gukinuka kondo ina ha gutua hibiscus ikuwa thoko ikona ndo saya nice ni roaga pressure ne kabust immunity ya beetroot na ne papo sia ne papo ne jenga muno ne ido sitago bitterlings the antioxidants si neutralize amwiro waku beetroot ikura wega muno guku thio hande yaku no for now abathi ugure thoko mianga ikuwa twatigire ya ngikuwa ni twatigire nginya githoko kigoro muno thoko riaga gwashi ni ido njega ungirokera rucini ungithi uganda ido icio guo uheago itherukitio uitie cyrosini uganda matire ya megate na kyo meho thi gutukira matherukaga ido ici magacirio guo na gacairosini urira megate tigira ciana jinja ni tumioe tumereki ni tumioe hothagira ido ici ni cia kufio garlic ici ni ido superfood na ni sisi tagwo riri lime ihana lime mugunda waku ngirima na fertilizer muno uthimirwo njeri ni weragwo atiriri mugunda waku ni mururu italaimu tiguo coka indo ici hana coka cieheragia urogi thiini wa mwiri waku ici indo huthira o muthenya haria hothe ungihota huthira o muthenya kiri ungihanda handa then kwi uhoro wa kunyua indo njega irio ni ngugwetete handi igucokera ni undu wa matha riaga irio ihana ou irio cina makara mothe na ni irio ciaku tiga kuria cabaci na waru na mboga igutherukitio itha na nyi irio tiga kwendia mboco ciothe warima uriage waru Fadhara tulia tetohana matigio. Nino matigari. Tulia matigari hende siyode. Urea wali ilia budhu. Urea bebe budhu. Ido siyode ilia jega ni kwedia kwedia kwedia. Wee deli ido jega. Nigo nawe otore. Reaga gimea kuweza koo. Tika kuruganya ni mono ginyiga tuikasi ya yellow. Tika kureanya ni inogu. Nia tunye ni tore ya tuwa mushroom. Luga dage kaidhano na oto nanie. Nire sirio na adhuli. Ito toge marugero oo. Matigo sawa kore ya kabeto. Adhuli na maria amono na kohu. Nikiri yame ukora moshie. No agekora yirugetwo ni ndirona thuri makenja kuya nutrients iria ciagireire niguo nao mahote gwaka miri yao then indo ingitwagirwo ni kunyua tariu ino ni chia chia ni nyuagwo I gel ungimenyaga kunyua chia tariu ukanyua kibugu giaku gia chia ri kana ukanyua cuba yaku ya chia ri ni wongerera fluid mwiri-ini chia yoyagwo igathondekwo na maĩ ikahanaga curu iyo ukamenyera kunyuaga hindi ciothe ikoragwo ihana uguo na ni njega muno na ungiona ni ratendera mundu waku ndekunyua ri ndumutukanie na kajuici karia ndetete ka hibiscus kana ka beetroot uhanganie na andu aku kiki nitwathie coast ni tunyuaga muno ni kinyamu kiega muno kinyuagwo ni andu a coast kida fuyo ka ega muno ukoyaga tudali mo gatuthondeka juice juice cia mitheba yothe tika gutinda no kugura juice soda niki nyathi koko ni kiredi cia soda ria indo njega ukanyua ka juice ka green okay nani ka juice ka beetroot no we nani na no wathondeka mwiri ino ni hibiscus riu ni ukita guko muno ada central kenya ni maragira kuri merima go western kenya no ikuo hari wa miona ri winyiraga kobe uigwe wega tu juice tutukanio uguo meloni no umirio yeli no mithondeke GC no thondeke ona haha ni harona nia purple tea niko kona purple tea thoko ni thondeka go haria kanga itakaratina ni njega no ndugatherukie macani ndukana therukie mai matheruke wikire purple tea itinangiri ndimo unyue gacaika purple gathaka kena to indo tuguthambia thakame yaku niguo family yaku hindi sothe makaria wega ni kona muthuri ni aroka tena ni murarianira tondu agikona ni macakura mathigithanio nyumba ri ni mokaga gutukite irio ciaku ka make sure family ena indo ta ici ukameka sure ni muraria irigo na riu haha nigumwerethera uhoro wa uria twagirwo ni kuruga mucie tondu andu aingi ni turuga irio uru muno wa mbere hindi ciothe kiruga irio ni urugaga na gitunguru gitunguru gitikarangagwo hindi ciothe riria wakaranga gitunguru wacina maguta hindi ciothe wacina maguta maruta ndogo marutaga indo ciitagwo radicals ithiaga na mbere kururia thakame yaku na irehaga ururu thiini wa mwiri radicals sikoragwo si positive things mundu anathoma thoma chemistry koguo ihana rere iratua mwiri waku kurura koguo ndwagirwo ni kuoya maguta wikire riko uthii ugethe gitunguru ukarema gitoga utinangiri gitunguru ukirira ni ndogo ya gitunguru na ya maguta ucio ni urogi wa njiriri kurugira family oya thaburi yaku uige haha utinangiri gitunguru ucoke utinangirie garlic ndukanage garlic iri ni ciaku tondu ni thambagia thakame tinangia ka garlic gaku kana kima kime kana grate ucoke wikire nyanya utinangiri nyanya na thikũ ici hena ũgwati wĩho na nyanya arĩmi a nyanya mara
mahora da waitete kireti wa Kenya siroima Tanzania nyanya sito si na residue igoro muno in fact nyanya ne trigemo ya kansa kiwago gikito kianyere tondu nyanya ne rakoro ihurito da waita itete kireti nikyo nyanya ithakarite oguo thoko igacoka ikahura da wa yakweruhia na ihenya kogwa ri nyanya ri rirathwe kogwa ni andu raroga andu anya muimumirete ri muthungu ni igire gugatunda agetaga tri tomato gatundaga thakame ithie turugana gaka taru ni enda imire haha ri thoko ngoraga gaka gatundaga thakame otinagia ukaruta theinie ugekira thafuriini yaku oturi kurugana nyanya na kamwe karugamagira nyanya ta ithano kogwa kamwe ni kaiga ni kuruga gwaku kau ni kuruta rugana ko tondu ari mi mohega ni thoko hegania nao ithie nyanya ni twehereire hura nyanya nda itetekiretio ithie tutiko nikyo na ndo nyanya ingethetio thoko tondu ona ya mai na hala ni turamenyaga twakirare ya mundu ina tuthese twendaga iria these ni insect iriretwo nyanya njega ri thoko ni iria irumarumitwo wina tubiri tugunyaru tu ni tuo twega tondu tina hurwo ndawa no ina yagirite kangethio guo iyo reke ngwirera ni anje tikurirwo enebe wekira nyanya ri kireti ndukana gitumere kiri ni ciaku tondu tumere kini ndawa na by the way tumere kini kona kindu gitagwo kukumin iyo ni dawa ati ona muhindi dagire itari turmeric turmeric ni honagia diabetes ikahonia arthritis ikahonia ki ina dawa hindi ciothe muthenya ikagira irini ciaku ukagireti o kanini ndugekire kaingi then ginger ukagireti o kanini na thaburi ino ndirathie riko no indo turekira twi hamwe ndirirathie riko ugacoka ungikorwo na beetroot na niragikura guku ri ndwingirite ri o kanini ciokoha cioko haha then re ndwende makiria njogu ciumaga githakaini oka kuria marenge maitu igathondeka mwiri urona njogu igwite handu ni arthritis na no irware ikaria marenge tukuigwa ihoru ui ndirari na thoko I marenge mathi mothe ona kabogu irarire tondu ona ngirendirie ugure fertilizer kana ugure dawa ingi unyuitiguo ona kafa jugu ire soke irie ngatho ngireti kanini na gaka no gathio na ciumia igire tondu riko ya guo kari ukaka ngireti na ngireta mwena ya munini ukongerera haha irengeriti unuragwo irengeriri yagwo makoro na mbego icio cio cina nutrients ya goro muno karengi ona ngikona iki gitungu uciraicagwo kanini ukangireti ugekira haria thaburia-ini kau kangi ukaiga mbegu cirenge cina zinc ya goro muno cina fiber cina ki irengeriti unuragwo na ngithii uganda irenge ugukora makiria ri then wekira tuindo tuu haha thaburia-ini tunini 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 ri itiriria tumaguta twaku twa liquid o tunini muri wa irio ti maguta ucoka oe thaburia oruo hagire riko kamwaki kanini ukoroge kahora kamwaki kanini ukiinagira jehova ugithigaga wari kana ugikaga atia na umenye mutumia kuruga ni kubanga tuindo tutu uguo atumia ya central ni mahangire muno nguba coki ki ni wenda guthii kuona nyina akamamwira mucene wa itura ndu ciothe ukaga gukorwo mucio waku uturiete urugire andu aku wega ungirera Nigerian movie kana andu aya ruguru mambaga ku prepare tuindo tutu tuothe twi tuthani kana ona muhindi akiruga tuu tuothe ahariria ri akanji kuruga onawe gwaho tigana na uhoro muingi uma nguba cotigi igiri riu wahagira riko ringa kahoro ukiinaga atumia aria mainaga ni ndamona ukiinagira Jehova ugacoka riu twarigika wega na nitwaeyuka tuothe na turanunga wega na twina karanjega ikira gatheri gaku akorwo niko kurugaga kana ikira twaru twaku thii na mbere na kuriga muri wa irio ni kuriga ti maai irio ciukaga gwikirwo mai hana ta ihiire tweherere macakura maria manyiri matari na nutrients tuthie ha ungirugira andu aku uguo ucoke tuige tutu utunanie makiria ukirikia wikire gachia kamatie gathufu ona ithe wa kamagu ariukaga tene mandu mekuria wega na andu meguthambia thakame yao muthuri anyitagwo ni gauti ni anja kuregeria maguru mutumia maru araigua ndahota guthie ungindaturagia maru hindi ya consecration ni wanjia guturia itigwo o kahora tugaitugitheragia ki tugitheragia mwire then still no thondeke tujuici mucie tujuici ni ugwithondekera kajuici ga karati kandare uguo tujuici twa ngirini ni twega riria uratunyua na mundu atigage kuona tari gutemathaa ona kaba utemathaa ukitungatira mwiri waku ukira gutemathaa thibitari urorete cirini wetereire no gugucerera itiguo itikaba utemathaa ugitungatira famili yaku koguo ni guthondekagwo tu smoothies tutu haha
heka machine, tuwela adole muevora, kegoro muno, kakwe magiri 15 20. Na uwe nako mochi, kakirete dawasi ya cancer, kakirete chemotherapy, tiguo. Tadurochine ni mogo kira kama machine, kaka kakobe lako, kahora toido, modu waku, kaba akaro kira kamu. Onaka kobe lako, kako onaguneko siha, hamodu wa horaga, na kakuneka, na kaigira modu hau, na yoka bokanyo wakaku. Ogimanyo na kunyua juisi seido ojithi. Tuwe wajako hanango bena abolisi itara waraga. Tabesi ya wakuro hato iti hagiraganya kiriko. Iti guo. Iti tutoreti otoreaga ido siyake. Then no ferment herbs siyaku. No, etaru haa hena lele. Nemo iho alea rose nilele yago. Iho alea rose petals isyo no ferment. Rose petals nile dawa. Haa neo leo anania. Usio siwe kira hado. Nguko ni yako fermentago. Uferment onyue. Wajia kuhona. Wajia kuwagira. No beetroot. No turmeric na ginger. Na garlic. Uferment. Wafamenti onyue. Haa hala kwenye ya terere. Onamodo wege shagi gotare dhitima nyamutaisi no agodeke. Fermentation niye kago watia. Niye no deda kumuonia. Itago herbal drink. Itago oxymel. Nuhadea kwenye ka formula. Ogithodeka modo esorio. Dhitima dele ya igira. Dogiafo dika mashini kau. Kegwenye yogithodeka kata kukahudho muna. Na ihenya. Kido kia mbele rafatara. Mikido getago. Apple cider vinegar. Niye yoda kwenye. Eno tijohi. Eno itago apple cider vinegar. Utili sumama kedita legyo ginyo. Ha chaka kuzi yako nanda goli de supermarket ino e chaka e po saida vinegare vinegane kiani mafata irute to dini wa epo nene mae gamayo abomeo e gira vingi mawe kire baketi ni yako eno ne baketi baketi jeru agora no mekuneke oya gira vya e po saida vinega e kira hau oya oke muega oke odo e torame nyahari irute to dodo oke diko isine sukari na morase situ kani tena marigo magoda rukio edha oke muega gira avi oya we kire hau to dhiena abere ido ishi dukage dimo gariki jija na tumeric okorwa na shio oshithambie wega oshitinagie dimo otinagie uguo na makoro ekira hau tutora dinabere osoke where in a hub hub of your choice hub of your choice nikugate rere ando igine mare rosemary ino ni rosemary etuti rosemary no uga government na rosemary woe to tutwa rosemary wekere hau ugino akorwa na kindu gitagwo thyme ino itagwo thyme ihana oguo no ukorwa na gitagwo sage ihana oguo no ukorwa na gitagwo mint mundu winayo no ukorwa na kiwano ni tukiyi kiwano ni tudare gari ya kufame story titenderaga fermentation ino ndogikira irigo twe hamwe irigo ni retenderaga no ukorwa na kinyamu kigitagwo artichoke this to jikagira andu kanitha tari mahwa no ni hap na ni jega muno itagwo artichoke this to no ukorwa na lemon grass kana no ukorwa na ino ni deal tumemera tutu ndi akuonia haha ri ni de waji kutuothe ndi na tuo mugunda kogwo jikirita to yandiramenya ona kieni no tukure kahabu kare ni nakore oya wikire haha usoke woye kindu kingi no woye beetroot ni undu wa kara na no dawa kana woye hibiscus no hibiscus ni mahua momithie wikire tunini hau ucoke woe mai wongerere ru indo ciaku gutinangiri haha ri wikire mai nginya cihana ta ciahumbirwo ni mai ukunike na ukunike tight fio uiye liko iko minainya ndoga kunure ndoga shothie tokore ni matetagirira no shurumari da matigeterero hie ndoga kunura diko iko minainya weige Niko kumina inya siya vira kunora sugar avireria kunywa ndakwira ndawere wina yo hau ukireta muhinde ndirako hegia tondona andu marwara eno yakwa ne no yakwa ne u na nie diagaga na he mutumia e haha ndehagira eno diagaga tondo eno hwai ni wakinya mucie ku ndagikombe he muthuru waku girathi Dina shara mwakinya moshie haboku de kikobeki ya nyamu ino fermented asoke terere irio taru nyifo mire yako ekora go dina shara gaku tukaku de no da mwana nuthu tukahoya da igere tukaria no na ru urathi tiki tukaneti maundu na between akudeno hena itunda muka kikora na formula moshie ere o muthenyo kishua ni kwa nyu ka juice natural na ni kwa leo gatunda ona kone ga sugar kama ona kone ga piece ka melon ona kone irigo wajia gutheria family yaku
nikido ogedode kerawe mwene na okiole wikirire hali yale niguo kufamento ginyoga thira riu juice yeno ona ingimega tari fridge ndingithuka ona ingimekuwa ngithi handu ndingithuka na ninguigutha sufe no muthenya akoro ndukuhota guthondeka nyandika guthondekagira ngakwenderia ino yo ndinoka business no ni damu ni formula hothu muno nareke ndimwire andu aitu hindiria warwara warwara weherwo ndagitari othe mari mo Kenya tweta na harambe twakuhothera watoro India nie ndionaga ndu mweru wathigwe kwa India India wathigwa kamero indo ici ciothe komete uririni takana kanyoni utatagiri ugatumeriki ugatatirio uririni wathigwa kamero mieri ino soko kai gidio dieta diure meka na dieta no desire gidio dia kugetha githwa to no urikua akiwa soka Kenya ici ndukaria ndu kakigetha githwa ugaicoka ugacoka ndema koiga ya nare India ni aragirire akini na mirita da tokora gwe kafuri ndigo guthiaga no ngada henania uguo niguo guthiaga urathie ruraya gukamiro indo ici wacitiga gwaku niki ha gitangikura gwaku Rosemary ekuraga nginya fara Rosemary na tumekagira mahwa kanitha nyure nyinge mecie niki giki wagite utangithondeka ndawa teno ati kindu kiria haha ngigura no ta tutugu hari athoko tutuno ugure twa siringi 50 oguo ndimugure cia kibao ukiona ni uguthwa gwaku ibusaida vinega yumaga 350 na iginya haha thoko ya chaka ni weno na niki ki uraga utuike ati uritindaga mwiru waku ni ukimanire then umenye kwa formula kuria roshino okirare nyuage kwambe kya mai mahio kana unywe chia kana unywe kindu kana unywe smoothie taisi ogomuonagia akoe na machine kana ona no unywe juice eno then nyua chai na menyera kunywaga chai na irio traditional chai gwashe chai miaga chai gikwa chai doma itigo migate miurire ria wa brown no tiga kuria muno guragira ciana ndikagurwo mucie then ithenyare ria irigoriru na ringi unywe girathi ya chia kuu gatagatiine wikare ukinyuaga mai ino ni chie ha no coro ni wiguthiria wikare ukinyuaga iyo ndiri githimi ranjiria irio wega ni atakimakanya nyake na tuidoguo kuu gatagatiine nyua mai he hindi nyuire gacoro gacoro tiga kunywa ucoro wa mutu wa mugimbi na mwere na wangi kwi mundu uria mahwaine na akanywa ucoro wa mutu wa ngima riu niki uraria ni starchi theri menya guthithagia mutu waku wana nguheka formula gakuhe tondu no ndiragithara mathaa no ndi hakuhe kurikia niguo mithaa bagia thaa thita riria ona ucoro ucoro wa mundu grafia njiti kuinama unyihagio starch ucoro thiago Hello? Hello. Okay. Ucoro wa mundu urainamia graph na inywa aniaru wendaga indo ici terere terere itagwo amaran gwi terere wa hoiti ukoragwo thoko ni terere ikira kilo kana ngwire wikira kilo cigana kilo ithano ngaguhe formula njega kilo ithano thiĩ ũgũre mbegũ cia terere cia cream nĩ ciikuo thoko ya Nyĩrĩ ĩrĩa ĩ harĩa Mudavadi ũcoke ũgũre simsim simsim nuthu kilo ũcoke wethe mũndũ wĩna njũgũ karanga groundnut nuthu kilo ici ciothe wagũra rĩ woe terere ũtoast gũ toast nĩ gwĩkĩra thaburia ĩriku ĩtarĩ na mwaki mũingĩ kũgarũra continuous rĩ torĩa ũruga njũgũ karanga oya terere ũtoast simsim ciikuo ũngĩthiĩ thoko ya Mudavadi ũria simsim nĩguo ciĩtagwo na andũ a rũgũrũ nĩ mathondekaga kanyamũ kahana ka ball ga simsim tũrĩaga itiguo na andũ a rũgũrũ nĩ marĩaga simsim mũno na nĩ wona andũ acio mĩrimũ matirĩ ihana terere no ũngĩthiĩ thoko nĩ gũcia nĩ ihana terere na nĩ tũnini mũno nĩguo ĩĩ tũu rĩ natuo rĩ o kĩndũ haha woe ũtosti kĩ separate woe amaranth mbegũ icio ũciruge ta njũgũ karanga ũtosti nginya ũigue nĩ cianjia kũnunga kaũndũ kega iga kando woe simsim ũtosti thaburia ĩtarĩ kĩndũ ũthiĩ kahora kahora ũkĩinagĩra watheru ũngiina kaimbo kambikira maria kwanja hoka wega mũno angakũnjoinaga mũgakoroga nake icio nacio ũige kando ũcoke woe njũgũ karanga itũtikĩ kũruga njũgũ karanga o ũrĩa irugagwo na njũgũ karanga wathiĩ kũgũra rĩ ũrore ria itarĩ na mold ũrore mũtumia ũrendia njũgũ karanga thoko na ũtheru tondũ kũrĩa andũ mendagia cirioci makaigĩrĩra ngũnia igũrũ wengĩ njũgũ
Karaga ni edeto ni moldi mono, na moldi etago aspergillus erutaga aflatoxin. Jogo karaga ni trigger ya kansa oru mono ekoleta mold. In fact, jogo karaga situto tige export to Europe. Matige shiro na matige dago shigua. Tadu nishesu kuete aflatoxin ni nge mono, aflatoxin ni trigger ya kansa. Kukwethi kukwara jogo karaga orale modorea, okuragiru wakaige, oreha kaige, ndakima nagi ya makonia. No wana adumedagi ya sirio sinito siya wana idafuza. In fact, tu marola mono kihwako kukwara sirio na ugetito oke jeta nongi nyanyabe. Dole no shiwe na ido sinari era. Okagura neguo. Lui sinasi owae otosti wega. Wale kia otosti de shishio zele. Shitukanie toara gizei. Othea mtu wa oshoro. Urugage oshoro yo. Zai nyakana zai komi okanyaga shoro kaida ishio. Ahoro ya calcium, ya minerals. Oroya ido siagoro muno. Nadroya ido siago konoria. Noko menye lako nyoga oshoro wa mtu agima. Oshoro wa mugebe na muere. Ishio nizia shia naira akura. Timodo wa kinyiri miaka fote roya takafu. Kafuri draka muere lege. Urani diena jenyige. Urani di nutrients. Oke menye lako nyoga haka. Ukaga wega muno. Ekezi na bere. Ugasoka hwaine ile ukaria hwaine ukaria irio nyingi sina ma vegetable vegetable tika kuruga muno ria itunda hwaine ugikinya nyumba muthuri ni atongwa na kajisi kega na choro asoke aheo itunda asoke aikalete hwa kiona TV kana githoma gatheti kana na githoma biblia areherwo tuyo tuthaka andu mari wega makenete mudenyo si wathe ndiria watinda ukinywa ungicigwa manisi the fluid ni kinyire lita inya niguo usoke ndugacoke kunywa mai maingi ugithitoro umenye mai maingi manyogo muthenya ugithitoro nyihia mai arafu wale irio tiga uko mai immediate ri irio wikare ta ithaa mathaa meri takomete ugithitoro tiga kunywa mai ugimenya kunywa mai maingi ugikoma kidney yaku ni kunogana ni uko fail kidneys tondu blood yaku ihuraga na rio toro riu uhitinda ugiukira na ni uranogia mwiro waku kogwo ugo niguo kuri yago na kuri igyo nyingi ugithitoro kethi na mbere hapsi igyo ugiongerera hari ari ni hapsi ya twina cio ha he mutu he ri ari tagwo murungana ke kana murera njamba na ni rio riri riyo ritagwo kufarafara iri ari ni riega muno ni rihonagi ino ni dawa na mutino ni atiriri we omenya ni dawa ai ucoki otherukie hindi cio the wire kindu atherukie ta macani urutaga urogi hindi mwirire macani ugitherukie urutaga urogi ona icio ngio otherukie kuruta urogi wagirirwo akoro ni ukunyuaga to no ukiage ku ferment na no ai guthondeka smoothie no e kiria ta giki murungana ke mai mahio megira thire wikira tuhuti ukunike dakika ithatu ucungi onywe hindi cio the kinyo kindu haba uka make sure mai macio ni green clear unaona mwena uri ungi ungitherukie ukuruta mai matune waruta urogi to hamwe ona rosemary ungioya utherukie ungia rosemary utherukie urutagwa mai ma red na ni urogi tondu agucia kindu gitagwo thujone which is toxic to human beings no ungia rosemary wekire mai ne gradi ukuneke ucunge kunywa to clear na hindi yo wanywa dawa ya rosemary tondu rosemary ni mumero omwe Euro, America ni guwe igoro daisi rea kiroo dawa ya kansa. Research rea kwa dawa ya kansa ni rosemary daisi. Okay, heno yo, weo na wae, uhodhaka infusion, kanona, ugezwadaka habo ere ya kujugide re. Ni nao ikie kahuti ho, eti guo. Na ni guo, moja liwa huza gira mono, wetaga ya dong, lelea aru mwane nyamu isi sana kukua wapafada, nyokasi ya naku igema aruma, madhero kagia makahe modo, uroguwa nyokoka uko nyita. Hemu mera ogea ha, taruo dahu rabishago wakua, wetago Ginghao, kana atemishi anua, ni wa China. Eno, nari sachire eke tohe hadoirago, it's the only known cure for cancer. Eno, nita haya goromoto. Na we naguo, wabera doa gilo nigo zelukia, ugezo kimu mera urutagazu John Orogi. Onywa infusion, taru na ukinya moshie, wae maema zelo kugiradhi, wekira tohututo nini haha, kuneka daika idato oshugi onye, ugekawa niko lewa ni moto ulekagia hau hau. So ni dawa no ni dawa athungu ni marega gutiro horo wa dawa isi tondu mu Afrika ero ri are hero masani ajiri gutherukia ungi murehere isi othe ni akua itiguo okay he wajiro arorie ni dawa no ni dawa itago ajuga remote ya thi ngiandika botanical name hoto ugithi ku search internet ni ri karito ku ngikoya ri ni ge guhuthiria uhoro itiguo wajiro arorie ni confuse ro no yo a confuse ro na atimishia toleria president wa Madagascar kudire dawa huo akioneka media ine media kiandika ni atimishia andu manyitire atimishia no ajiro arorie ndetago atimishia ari no na e China na mu China ndagikwira ino kwanja mu China ndagenda kuigua ngiaria thaici tondu ni dawa na niyo yeragwo hau dawa ya covid kumwe ndi nayo I no ni dawa iyo ni dawa wajiro arorie na akiotaguo ndugatherukie watherukie kuruta mai matune urogi
Neka hutika hukoyo ekira maine. Okay, okay. Na hapsi sisi ya dira amwirale. Inakuro kahobota tanyeni. Hapsi sisi ka aterere. Taru no nyo ajiruwa lori ye wiki. No oka nyo alege wiki. Kiyo no kazi urogeti ya maodo. No ajigwa. No toleo hea wadawa. Kieru makiyo leta go kono tikira kieki eni. Kieke geta go kerea babadensis. Nekieroro. No nikiagamu na okitho deka habo eri ya kofamentaga. Taru na yako aina kieruma. No doge keigua. Tobe disho shada ni fermentate. Igatu eka dawa. Nige kwa kikiagamu na nikire anti-cancer. Infect tumors ya cancer iga dira iga neutralize uric acid na kege kwa kihano wana heke ruma kege kiyo letago ukieni gita likiroro kira gitago aloe la terichia niki ega muno tikiroro wa mudu ni atanuka ga onagiki niki ega muno maimakio ugemenya naona limu akumanyua hee metege ta mozega mozega neda wane chega muno ono kiko kituroni kwa tanuke kahutiga katu haa hode haka adago kaha nata wade sosida nare yako kakatigego noo ni muterako laki eniwe ega muno iyo letako No, malagira kolema. Mudhoga, uriari agone boko. Boko siyo ira kienikiri ya mudhoga. No, ya nadogimanya mudhoga ni dawa. Mudhoga ni nyua atoma etu. Na mudhoga ni mwakiru ganyi nisi ya kuniwe kagira tonini. No, uriye in moderation. Ndi zira goisi habo. Luga atengelie. Toa ni ukuri orogi. Deni, mudhigio. Dhigio nito siyo e. Muteredo. Mufera. Mufera mahuti magone mwagamu na vidhombe horoa. Mufera. No, namora agadeka infusion. Drathero kia. Toi hamwe. Mufera ni kedu kia agono muno. Moriga nego ikirete hau dare dare sineja kama muno isiyo letakia ni mudu gienda kuhada hefa da tuhuja girisa de kiwate kuri ademena mesi ikarete ta kanwa gatari magego muda giriga kwa kadari kama mera iyo ade ido ishi ishi ona iti ni daga ona mayo na iti ni daga abura siyo leta mohoda ishi mahuti maya ne dawa ona ni wadha daka sai ni okonyo infusion dare kido yoda kire ya tuwa bere mudu kwa kiona akagura in dollars akieda etamu notodo bere hede shio da idha abagi ya dakame this purple thing They cleanse your blood. Say, Hamwe. Okay, kira mwane masi yomwa the heli. Doha adea gano. Wheat grass. Doha adea gano. Vya haa doko ke inoko mwze ogerere ho ogure gano bego. Siya siri gifefu teka kilazi. Inoko kwa kumosi wa ekira ege ziruka na geza furia. Ekira katerika hinyue gana beheli egeko. Ita gano yaku. Within 3 weeks ya mela lea nye kieno ta ngobe. Tinagageli gezeri inege yaku. Lea eche zeogu, antioxidant ya sihaha, ikwe helia all the tumor mauruma ya memwere, na no wako rona bleda, hola ka juisi. Okay, goza wakira, okay, goza zainya, okay, goza hawaine, wale ya ganono waje goza liya mwere. Hemu tumia joe, we muranga wanyi, tirone kansa ya nyodo. Akiganyi digodhi ya kimotherapy ishio. Oe, reire ya gano meriere. Continuously. Mae mashiolita inyanyi wa gano, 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 gano. Zai siyego wakenda ya nadhina. Unatoa, you know. Taduka, mirimu ino yo the chronic. Ile hirone meikari, leti go. Do reverse ita angobe, dole kire angobe rale yore. Wai wajogu na iroke ita itora kieni ile. Kio irale ile na edole. Nogu kire mwepasi nasi nina kiwa wei urage. Le ule, toki ugate lele, we kire ya wei ole yaga. Kire ole yaga ki afektaga ogima waku. Kwa mwere, no ole ya wei ole da wikara. Na nikege goto ma, why wait to be sick before start practicing health lifestyle? Nikege goto ma, wewetelele oruwara ni huajirelio, wewetelele ka rosemary ka gimanako. Uragata kuhada rosemary taruligiri waku neke. Taru unida igirira kia ni last year January. No the ichi day adena shio, no ega. Hide shio the wale irio, at every single meal, we make a decision, being healthy or not. Hide shio the wale irio, wanyitoguo. No, I make a decision. Hidi shi zawa imira uwa waka dhoko. Wadhi ya hau mungedho kiwole yaga. Ni watu wa itua. Muthuri wadhi wagula nyama kilo. Igire na ajwa hiwa iga hau. Ni itua watu wa. Ate moshushu waku ulaga. Ida dureda uwa kulera kuwa. Na wago tiri mundo we ukulia. So, ogima wito wa mwile wefa tamuno. Na neguwa togo lea mune na muno. Ogema adira we mo kristo. Todo waga ogima wa mwile. Ona dhayo dole. Kuli ya demoka kanida. Ona matigo wala muhujia la hujia. Kwa makora uotoro. Ni mwile wao ni muno gupio. Toe hamwe. So health is not simply the absence of sickness. Health is kuga doa kwa imoro alu. Taru kuri adomena mi mukrone kihaha. No no oamu deenda kuri yavega. Na uge gudi kinyawa ikinya. No mengine disu sada kuani. Atida wate onyomo de atiroshio kajira we muega. Ako we motu gupa bioka hora kudioka hora. Eti guo. Ona niku hede dale igana le ikomi. Ani dasho kire hariade. No hede oni le adagi ato anade nato nato kwato na na dete anatuo. Le ule. Ha hena kapo. Kapo inamuna natalia miaka igana. Ono wa miaka igana mtu mia. Mugi muhe miaka igana mtu mia. Seven, tayemudhuriwa mugi muhe miaka igana. Eh?
Eita? 75. Adora mara eji gracefully na ninyada kuhana muhia na wao. Mudhuri usio na miaka 87. Mudhuri usio na drive. Mudhuri usio dagi aguthi kuria guthiaga. Mudhuri usio kinya miaka 70 ni anyitirwo ni arthritis na hip ino ikirega fio. To na tunyama no akirite no no ariaga wega na ni arutaga wira. Na handu ha guthi jokirwo cuma akiraga kiuga ni nguri uguo wajikwa roiga. Akiri uguo ndiroiga. Ari oho. Ona ko ni arathua hanini ri ndaga gwitwara kuria arathi. Mutumia wake ri na mara eji gracefully na mari omuyo ri na miaka 85. Kaitu kwa kena miaka 85, kahano, kagetino na kikalite haha, kakakuroi, kara eji gracefully. Andasi mara eji gracefully, no nao, daeti yaone yodero higa. Na adotaya, muhi ano, ona iriale ya ngobe matigenywa. Todoraka idemwele turige ya geame limone idoshi ya nyamu, iriale ya ngobe nyama matube. Kido kimete he nyamu ne turige ya chronic diseases. Na kia dogilo nungu kekira muna, wagilo nungu shift mwena wa memera, ama nyua iriale ya almond. Ilia la modeli goro nono hivyo deka ili ya mshio geta kwa deka ili ya mashini zako deka nikole kwa ukaamua ako ane shaire iga nono aro shine tu iga shaimu ige ugegwa nina da shaimu onole uge kenyoga tibagi na mae peke ima ima shio matale kedo kwa wadoa mara yeji gracefully na mare yoho na neoma jialete kwa wende te anao na kwera watelele uge tukatula agai waku egale age koro ni mure viage ni mure ratha ya gia niye muadhani gai wanyu Deremo radhimaga na irio na mai. Deremo radhimaga, githogo nikio kiugaga wega. Ate you shall serve the Lord your God, then you bless your food and drink, and I will remove sickness from your midst. Exodus 23:25. Ate mwatu gatira gai, nie kumo radhimera iriria mureaga na kiria munyuaga, na nie kweheria mirimo thini wanyu. Noguo niguo ndiroiga na gikuyu ati ni gweheria mirimo gatagatine kanyu. Na riu tucoke tukoiga atiriri, mwiri waku ni hekaru ya gai juge na gikuyu. Ate atiriri Akorintho 3:16-17, First Akorintho. Ate atiriri, kai mutoya ati nyu muri hekaru ya gai, na ni roho wa gai aikaraga thini wanyu. Hakiri uguo Modo agithukia hekaru ya gai gai nake nyaka muthukia nigukorwo hekaru ya gai ni theru na inywe muri hekaru iyo menyerera hekaru yo gai akuheire ni akuhete mimera ingikuhonia ni akuhete indo ciothe we na tiri uhuthire uria kwagireire na ukorwo ugikenera gai hindi ciothe ndagana ni nyito ndimwendete na ngucienda rikia mugie na thayo thank you Ugo shiria toko gena reaction nyinyi tondu ni thathita na ithigo kunene ni menyaga ni thigo kwiragwo umuthi thathita ginya tha mu waje hene matoyagira shepata kuma kwibikira Maria kogo nikyo tenda kuingira igogona ria mitha shiria ta igiri uguo na comment nyinyi niguo turiki kana tukiuge turi shiria after itigo tondu ndona father ni igira thengio na ngai amurathime back to you chairman Tumukumi Yesu Kristo Gai ni mwega na hindi ciothe kuri kaundu ndwaigua atumia ni mwaigua kuri ureka kioko uguo kuri ndu mwaigua waigua muri turugagira ithuĩ twathomire kĩu na ithuĩ kwanja twathomire indo ici ciuma haha tũraũra mbica ithuĩ twarĩ nacio ha life Mahuti macio mothe twaigeirwo haha twaneagwo tũkĩmanungagĩra tũkĩmatanukaga tũgĩkĩra mwarimũ maũndũ maya ũratwĩra rĩ maya ti maitũ ithuiki maya tondũ kũrĩ andũ angĩ makoragwo riko twahota kũmandũrĩra mahuti maya maikĩrio mbũri rĩu tũkiuga rĩake moke meyonere methomere nĩgetha rĩa ona ithuĩ tũrĩ makora hau tũkarĩa tondũ ithuĩ tũtikĩrĩaga kĩrĩa twakora mũtũigĩire kwoguo githomo kĩu ti githomo kĩũru na ndĩreciria twathiĩ tũgĩkaga ũguo kaa mũgĩtũrugagĩra ũguo kaa tũkĩrugaga ũguo kaa tũgĩkaga ũguo twĩrwo no tũgũthiĩ tũkĩhũthaga mĩrimũ ĩgĩtũthirathiraga ta kairĩtu gagakerwo nĩ nyina wairimũ ĩyo mĩaka ĩyo yuma haha mũtumia ũcio uma haha nĩnjũĩ wĩnayo na ũrahiũka kũhiũka wambataga harĩa hua kwĩbanga kwoguo rĩ tũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo ngwĩciragia ciarĩ ndĩ mũtumia ũmwe ĩtoke agĩcokie ngatho nĩ ũndũ wa madamu nĩguo tũthomithie wega
kumia Yesu Kristo Yesu nende wake roka gaine mwega yagyo chairman kuweka mweke kau juge mwalimu ito madam Monica mothe wekirathi muhare ithwe twacokia gatho gatho itare muthia gatho itare githimi ni tondu ni twatho mama undu maingi mono ni wathomithetie athuri na tuyuka tukireherwo ndumiriru no tiothe twareheirwo kogo tucokia gatho ni athuri ni mweke ucio monire ati ni twagiri na ithwe tuthome nigetha kiwa mathomithirie tondu ithwe tukoragwo riko toguo cia mani arauga nigetha tuhote kuki apply na tuhote gukihuthira gitutaithie tuge ni thank you muno tondu githomo kiu na ndio ingiuga atia na mutumia wothe wethe ini waka nithoyu kana omuthuri wothe ni tuona kweli turarwara mirimo tungihota kwirigiriria tuni na dawa ciothe cia mirimo ira yothe ngitunyita no tutue kumihuthira kugo tuge madam Monica no tuhoye na ringi uke ni tondu ni watu thomithia niguo kwaria ma no twaigua twi haraihu muno twi haraihu twi haraihu twi haraihu na njo ya timia ni mekunyita mbaru ni tondu twaigua ona tatu atukanirwo ni maundu maria twikaga na maria watu thomithia kogo ni tu no tugire ati thengio kuri ngai ni mweke ucio na fatha witu ni twi ni watutemeire gacira gaka na no tuuthie na mbere ona timia maroria kai tutangibangirwo program tondu turacokire kanitha turahingurirwo nginya ntorwe tukuhaya ngai muno murimu twehererio tugiye na program turi guthomithio wega na tuthomithio muno makeria ni tondu taigua ati maundu twina mo ndawa twina cio no tutirahata ucihuthira no ni kurigwo ti kwenda gwitu madam ti kwenda gwitu ni kurigwo na ni twiragwo ati na ifune twiraga ati andu akwa moraga ni kwaga ki umenyo kwaria mani umenyo twagite na nikio tutirahata kuhuthira ndawa icio na nikio tutirahata kuhuthira mimera twinayo and kio na migunda itu turamerekererio uguo otoguo watu ati mi jashito ihana magego kanwa gatari magego na ni kurigwo gwitu to tungihata mimera yo thatu onyo haha na tuikare wega kogo ni juga ni thank you na ni tukuhoya ngai muno atuteithie turi na fatha witu tutweke aguthomithio na kuhiganya ithu enyewe tukumia Yesu Kristo Yesu nene wake oroka Shigo igire chairman wake ga Report ke haleria renda guthi igongona ine Tumoku Yesu Kristo Isune no akuroka Ona ni ne gweda akoya kamweke gaka jokeria father in charge father chaplain wa CMA na CWA ni undu oguo atwiciritie tondu ona tungiunjirio muno ona tungiaririo maundu mawitikia muno tutai no gima mwega mwiri no iratu na maira maingi muno marutagwo ni undu akona gima mwega mwiri koguo Nego chokeria fatha witu ngatho ni undu wa ikinya riu na ni undu oguo athiete na mbere na gutweciria tondu ona kanitha ingi andu rugama wega no nginya twambiririe o mici-ini na uro ucio ugima mwega wa mwiri ucio ni undu wi bata muno ningi mwarimu witu tugucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa wiruteri waku ni njui giki ti githomo gikithira na lesoni imwe kamatha ta macio meri na nitukwenda mugiwanga na fatha uthi na mbere na gutwirira githomo giki ugatugaira githomo ugi ucio tondu ona ugi ucio ungikorwo naguo ungiaga kugaira andu aria angi ugi ucio no age guguteithia kaga guteithia bururi koguo ni wega muno na njuge ona riria twetwo tukairagia guka gwiciria ona ni kurikigia na mibango ingi ya ona Kristiano aitu othe ona akorwo ni rokoini kana wanzi na hoya riria twona mweke hari na maundu mangi ukagia na chance ya andu guka kwarikio asanti ni wega muno tumukumia Yesu Kristo thank you mwarimu twakena otoguo ciamani wake gajwarauga seminero no tumiende
ona rĩrĩa tũrĩkona semina ingĩ ĩtiguo tũkamwĩtaga ona akorwo ndekathate agatũririkania tondũ gĩthomo kĩu nĩ gĩthomo kĩa goro na nĩ gĩthomo kĩega na gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gũtũũra warĩguo tũtiendete gũkua tũendete gũtũũra no twende gũtũũra kũu twĩragwo gũthiagwo tũtikwenda gũthiĩ tondũ tũtiũra kũikaire nĩ tũikare gũkũ nĩguo kwega ona ithuĩ athuri ũguo tũrerwo gũthiaga tũkĩgonyokaga gũkena athuri makĩgonyokaga nĩwaigua gĩtũmi nĩ kĩ nĩ kwaga kũrĩa wega na kũhũthĩra indo icio tũrerwo itarĩ njega kwoguo nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwĩrutanĩria na kwĩbanga na nĩ getha tũhote gũkinyanĩria ũgima witũ wa mwĩrĩ na nĩ wega ũngĩona mũthuri na mũtumia makũrĩte mena mĩaka ta ĩyo nĩ kwĩmenyerera na kũmenyererwo na nĩ wega ũguo ndĩreciria tũrĩ na ndagĩka ta ithano ũguo kwambĩrĩ twambĩrĩria igongona na utania na kwaria na
Muka
hawa ni undu niwe watuike nina maria ode matura gamboi na ikio nikio chungo kia mwadani Dafuri ya ushokera, dafuri mirogo keda na inyanya. Mwadani tuleora gama vegani ya marwe doroku. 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 Mwadani tole dora, mwadani
Ngai arogocwo ove Ngai wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na nowe ithe ũrĩa ũtũrathimĩte thĩinĩ wa Kristo na irathimo ciothe cia kĩroho iria ciumaga igũrũ kũringana na ũrĩa atũthurire thĩinĩ wake thĩ ĩtano ũguo nĩgetha tũtuĩke atheru na twage kaũgũ agĩtuona na tondũ wa gũtwenda-rĩ nĩatuorereire o mbere nĩguo tũtuĩke ciana ciake na ũndũ wa Jesũ Kristo agĩgĩka ũguo na ũndũ wa ũrĩa endete gũtugana na nĩgetha wega wake ũrĩa ũyũire riri ũkumagio o wega ũcio atũitĩrĩirie na ũtana thĩinĩ wake we ũrĩa endete mũno ningĩ nĩ thĩinĩ wake ithuĩ twatuirwo ũgai wa kũgayagwo nĩwe tondũ wa ũrĩa tuorereirio o mbere tũtuĩke ũguo kũringana na kwenda gwake we wĩkaga maũndũ mothe o ta ũrĩa aciiragĩra gwĩka ningĩ ekire ũguo nĩgetha ithuĩ tũtuĩke a gũtũma riri wake ũkumagio o ithuĩ arĩa twambire kwĩrĩgĩrĩra Kristo icio nĩcio ciugo cia Mwathani
nake Maria akiuga aneni ndi dugata ya mwathani ndire kuo otauria okwenda nake muraika agitana nake agiria jiri thego ya mwathani Tureda usho keria gaigalu, ni odo waki heokea umado wake, na makeria ni odo waki heokea wetekia, keria getu kwa midaniri ya mudhenya wa umodhi. Na mudhenya wa umodhi ni wa muanya, so niguwa mudhenya ya tulako guwela digoko ya muisho, ya Maria mudheru, digoko ya tuga ga ne digoko ya maito Maria, wali reiruwa da huwa pe. Ugodire da kura maono matato, maono marea tokiu ga matato manene, Maria mana Antonia gitu mikiria gitu mite tugie na thigoko ya muthenya wa umuthi ndirenda gucoka na hau thutha Julia Ciari a Maria mutheru mariha na Julia Ciari aya maturite atia nigera makoro magithurwo kugia na mweke wa gutwika nyina na ile wa maito Maria na magatwika guka na shosho wise tukumie Yesu Kristo Ugidoma na orikira makirio horo akiri rati ya ginya nirio. Nienda kwa sacred traditions. Utuwe kaga Joakim nani. Mare adu wa kawaida. Aremi. None mare adu mare hokeku. Na maro lagireli ya gai na ajiranene. Na nidhinu wako mororeleli ya na kuhigio ya kuwa gireile. Matu ulide miakami igemono. Matari magi ya kumwana. Na nidhainu wami ya keo ya wadhe matu olide. Na magikara hida ine na muno. Matarazi mietu wana kiheoke ya mwana. Kinya magi kinyagukura. Na makinyagukura. Musio wano wami ya na magikive. Niyodo wako waka kiheoke. Na musio nu wage ile na mwolito. O kinyahado haa kinyire. Nidhainu wawo toro hawa hake musie. Makigia na kadigano. Zakaria, Joakim, aru tagawera na nia tugataka zeinu wanyo bayagai. Na nia teidagiriria zeinu wa hekaru na kuruta maudumare wa magiriria makurutuo hederia reode kura uto magogona. Haidea kwa gire na morito meterera miaka meige madhi nabere na kweterera mwenjina wa maitumaria na weta buwana agetu waitu wa reago die. Na zeinu wanda farenu wa kefaga na kejo akimu akiumagara na akiura na deni wako urago akere arandi etodo kere yatore pia hoete umaga koroma tionete kwa miaka mingi matikinya neire na kogwo deni wake arikia kuruta wira wake ra utakadini wake karo agejiwe ruini kiura mushi na deni wana fare no yago die na keana deni wa mushi yegotigwo akienda kuumagara na guthie mwiretu akorogo kwa edugata nuora mwali kamwira ithie kufatara gweteterera ngai ndariganiirwo ni inywe na nu aguthie na mbere na kuhingia kiugo muhoyaga na gutuikaga thiini wa ihinda riri Joakim mwari weruini nake ana agiciria uhoro wa kuumagara nio marakorwo ni muraika mahinda matigani Muraika kaumira Joakim aliweru hii. Kamuira gaini ya muli vikanete. Nani yako muradi manakeoge ya kairetu. Tukumia Yesu Kristo. Ayagi ole mera giru waka hii. Ni yako muradi manakeoge ya kairetu. Nani kareetu wali yako nile karene hamono. Nani kikari gamira. The same same hii doleu. Muraika kiumira ana. Na kemuira. Gaini yako mulirikana na ni yako muhekana na letuwa ni yako litikari ganea. Na zeni wango soka mwishie, Joakim wa soka mwishie,
akora mutumia wake ana ngai akimaririkana na akimahekana tukumie Yesu Kristo kana ka heanirwo kuroine kana ka heanirwo igalira matete mwihoko no ngai amaharagiriria na akaharagiriria ihinda riri tondu niyo ikiria renda kumahe na nikio muthenya wa umuthi pointi yakwa ya mbere ya mbere ya kuga ni ati thiini witu no tukorwo twetereire no tukorwo tuhoete no tukorwo na mĩcio itu tũrorakĩrĩa tũnyikĩrĩire tũkaga no nĩ thĩinĩ wa kũririkana ana na Joakimu ithe na nyina wa maitũ Maria tũraririkanio ngai nĩ ahingagia ihinda rĩake rĩagĩa na andũ arĩa othe metagĩrĩra andũ arĩa othe matathethũkaga ngai nĩ amekagĩra na tirĩ mwe kana merĩ ndanaiga na nĩ wĩtĩkio wakwa atĩ ngai ndarĩoka kũigĩrĩra igũrũ wa kĩndũ kĩngĩ tũkumia Yesu Kristo gũtirĩ mũthenya ona ũmwe ngai arĩigĩrĩra gũtirĩ mũthenya ona ũmwe ngai agaka na gũtirĩ mũthenya ona ũmwe ngai agatũrathima igũrũ wa kĩndũ twakĩte endaga gũtwaka akĩatwarane hamwe na ithuĩ ambĩrĩirie kuma thĩ kinya akinyanĩrie kĩrĩa arenda gwĩka na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩũka thigũkũ ĩno nene ya maitũ Maria-rĩ ngai arenda gũtũririkania ndariganĩirwo nĩ ithuĩ na tũririkane na tũmenye atĩ ngai ndariganĩirwo nĩ ithuĩ ithuĩ nĩ ithuĩ maita maingĩ tũriganagĩrwo nĩ ngai na hĩndĩ ĩrĩa rĩothe twariganĩrwo nĩwe tũgatarwo maimwo wa mũndũ ũcio ũngĩ ũtiga kũrorwo kĩrĩa ũtarĩ tondũ maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩothe twarora kĩrĩa ũtarĩ gũtirĩ hĩndĩ tũkaona kĩrĩa ngai atwĩkĩire gũtirĩ mũthenya ona ũmwe tũkauga nĩ tũkinyanĩire na tũiganĩire ĩndĩ mwĩraga ona ũngĩthiĩ nduka ya supermarket ona ũtauma na kĩndũ ũragũra no ũkoraga nĩ harĩ kĩndũ ũkuoya ũroya hihi tongũrũ hihi nĩ wakora nĩũreciria gĩkĩ no kĩndeithie no hihi tikĩo bataire na nĩkĩo thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ makĩria tũkĩrĩkĩrĩria mwaka-rĩ ngai atũgomithania thĩinĩ wa kanitha ũyũ-rĩ mĩcio itũ tũkĩona kĩgerekanio kĩa ana na Joakimu andũ matete mwĩhoko andũ makinyĩte mũico no matiarĩ na ũndũ ũngĩ tiga gũkorwo magĩcũthĩrĩria na ngai kũrora rũgano rwao harĩa maumĩte akamaiga nĩgetha marathiĩ na ithuĩ thĩinĩ wa rũgano rũu hau tumĩte ũreri-inĩ witũ wa ciana mawĩrĩta na maitũ ma mĩciĩ mawĩra marĩa tũrutaga no makorwo maita maingĩ tũrona matirakinyanĩra no thigũkũ ya mũthenya wa mũnene nĩkĩũkaga mũico-inĩ wa mwaka na yũkaga ihinda-inĩ nĩgetha tũingĩre Christmas ya gũtũririkania ngai hĩndĩ ĩrĩa arĩ othe arĩ thĩinĩ wa kũruta wĩra gwake ngai arĩ thĩinĩ wa mĩbango yake ĩkinyanagĩra na ĩgakinyanĩra na njĩra nene na nĩkĩo ana na Joakimu-rĩ nĩ aramati nĩ metagwo nĩ patron saints tondũ nĩ erĩ amĩciĩ na moritũ na nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire mũthenya wa ũmũthĩ tũgomane tũrĩ mĩciĩ kana tũrĩ mũthuri na mũtumia athuri na atumia marĩ na mĩciĩ tũtingĩa mĩciĩ itũ ndĩrĩ na moritũ no no twende mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩinũka hĩndĩ ĩrĩa rĩothe twathiĩ na hĩndĩ ĩrĩa tũkũgĩa na igongona nĩ hĩndĩ ya consecration tũrio thaithanĩrĩri wa ana na Joakimu kana nĩ twae atĩ ona maũndũ marĩa moritũ tũngĩkorwo tũgĩthiĩra-rĩ ngai arĩ oho maũndũ macio maritũ tũngĩkorwo tũgĩthiĩra-rĩ ngai nĩwe aratũharĩrĩria nĩ ũndũ wa kĩrĩa tũigĩire kĩnene na kĩega kĩrĩa kĩrabatarĩkana no kwaga plan B tarora mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre bana akũririkanagia ndũkagĩa na plan B tondũ hĩndĩ ĩrĩa rĩothe twagĩa na plan B ngai atweheragĩra agatũrora tũrũgame na tũrũgame na ngai ona gwĩkũritwo na gũkĩrĩkuua na ũguo tũririkane ngai arĩ o hau arũgamĩte atũcũthĩrĩirie atũnyitĩrĩire ona tũtakũmenya tũmwĩre tũkwenda ũhinya waku tũkwenda kwĩhoka we na tũkwenda gũgũcũthĩrĩria we tondũ no ũhote rĩu ndĩrenda tũrore inji mathomo maitũ ũrĩa mwega mũthenya wa ũmũthĩ ũndũ ũcio ũngĩ wa ana na Joakimu itanariganĩrwo guka na cũcũ wa Yesu ũramati wao na meragwo nĩ aramati ningĩ ma andũ arĩa mena moritũ thĩinĩ wa ũtũũro wao kũheo ciana thĩinĩ wa ũndũ ũyũ nĩ mathaithanagĩra nĩ mahoyaga
na ni thini wa novena ile ciagwo ciao andu magiaga no hotani thini wa mucie na makaheo kiheo kiria ni maundu makihoya tira turore mathoma itumamu thenya wa umuthi nigetha tuikare thini wa kurora na gucuthiriria thiguku ino ya maitu maria wari thiguo thahu wa mbere gutire mundu wa no muciarago atari thahu wa mbere thini wa makurutani witu ati hiriria ciari itwa ciondo igwa mbere maragwa Adam nawa magware marato gwatia la mwithu wothe na nikio tugia kibatilio gya ciana ngenge itikio muonaga hindi ya mwana kana karabatilio kana mundu arabatilio akagwa maguta metagwa makate tume maguta macio hindi ya leda chama kiesa na dimera mareheria kindu gitagwa tha wake merera nigetha mahota guciarwo ri githina maguta ma krisi makoro makinini rotha hu wa twagwatilio ni aciari aitwa mbere No maitu maria ari rotha huyu na nikio ngai igite ana na joaki akamaima kugia mwana nigetha maharirie ko ngai atuimite kindu tiga tukirira nigetha kiharirie gikinyanire na gituike ya gukumia na kumugocithia toko ngai atuigite na agatuharirie no maitu maingi riri ari othe ngai atuiga na tuharirie ni undu wa maonjo maitu ma umundu tugatheruka disappoint ngai ngai akaga guturora na maita maingi agatuhe mweko wa gutweterera atirä mweka na merä ndanaruga na nä wä tä tio wakwa nä njä tä kä tie ngai nä arå gamagia ndathimi ciake igakorwo ikĩerera hau igå rå no nä ciaku no itirä handå ha kå gwo ndirahå atirä må ndå å rå gamä tie ndathimi no itu rä rä ho na å menye nä irå gamaga ndä mwä raga må thiä må thome ibuku rä a Samueli hindä ä rä a Samueli aratå mwo athiä akamå re na agaitä rä rie maguta må riå wa Jesi areherweria mu å rä a warä wa mbere a mwona nä å rä a arä wa bata na å rä a na hinya na athiä te mbara nyingä na Saulu okä ria rå hä a rå kamata maguta makamata makaga gå itä ka tondå matiarä makä na koguo nä kä o njugaga o må thenya o må thenya no twä ke maå ndå no tuikare handu na no tukorwo tukiiga handu na thimi citu irakwama hindi iria rothe ngai arokiria nigetha aturathime ikarugama wagituura uguo na kimenyithia kia mathina muriega kimenyithia kia mathina igo ciothe ukoragwo ugiteta ugitetia ugitetia andu ugitetia ngai no ni haria wiigire hatagiriire ugikorwo uikarite handu urahate kwe muno na tindage complain tokorwo nä worehatä ka tondå ndå rä harä agä rä ire na ningä tä kaga å ndå kägeri atå hatä kana nä atå ikagia nä getha kaå ndå karä a gakumä ra thä inä wa å tå ro witå rä twakaiå kia na wega wa ngai na kä rä gä tå mikia ngai gå tå rathima rä tå gathiä harä a kwenda gå tå rathimä ra na kwenda gå tå kinyanä ria andå thiä tå thome tå igue hä ndä ä rä a othe marahä tå ka må gwanja Daudi oka Samueli ndaeragwo na gå tiä handå ngai amwaragä ria no kä ria rå hä a rå rå rwa mata gå tuä kaga maguta maitä kire makä iå rä wa Daudi na magä itä tondå nä warä kä rathimo gä ake na kä rathimo kä u kä arä thä inä wa rå hä a rå rwa maguta kä aiä irwo Daudi koguo nä thä inä wa må bango å rä a tå reiga ngai angä tå rathima kana age gå tå rathima å ndå å cio å ngä wa kerä rä enda gå tarä ria nä atä hä ndä ä rä a rä othe ngai aharä rä ria wega wake rä ndarä må thenya ona å mwarä arä kia nä tå kumia Yesu Kristo ndarä må thenya ona å mwe arä arä kia na ithuä na ndarä må thenya ona å mwe arä auga nä atå ingata na nä arä kia na ithuä nä gå korwo nä tå gwä te na nä twä hä aciari aitwa mbere marä kia kå gwa ngai nä aiganä te kå meheria thä inä wa å thiå wa thä no aramahe ihera nä getha matherie na makinyanä rie thä inä wa kå macokeria kå mehereria njaga tondå thä inä wa kweherera ngai rä maragä a njaga njaga ĩrĩa ĩtangĩ tå ma ngai ĩ kä re kä ndå tondå hena thoni koguo ngai ndarĩ hĩ ndĩ arĩ kagia na ithuĩ na gå tirĩ hĩ ndĩ ngai arĩa tå ingata koguo ndĩ renda kuga ngai arenda gå tå ririkania å måthĩ nĩ ngai wa ihinda rĩ ngai å tå heaga mweke ngai å tå hete wĩ yathi wa gå tå he mweke å ngĩ thĩ inä wa å tå ro wa gå tå he mweke å ngĩ thĩ inä wa mĩ ciĩ itå wa gå tå he mweke å ngĩ thĩ inä wa marĩ kana macio atå he na tondå nä agå tå he mweke å yå rĩ
Nikia rani na bere na kuhe asiyari aitu abere. Zino amame nyame jagari. Gaini ya didepo mahuba. Nitukora kwetu ejaga. Na nitu tuwe kaga ajaga wa mudenya. Zino ama odumaria turagerera. Zino ama kwa turagua. Noo kwa tuwa na adoro ya tuwe nayo. Dere ya haka kuzera. Zino wa uturunawega wa gai. The grace of God. Na nikio zino wa adoro weno toke kwa zino wa yore. Zino wa muta watoke kora tole guwari. Patatua fatua utaburu kia mwoko. Gai ya tuwe na umena na imi. Kuwatiria muna na muno. Uwe koro hari ni na hariwe. Ni hede ria liyoza tuweta agai. Ato njite. Na hede ya umakuru kinyamoko. Kunyite na mwode. Nona munu njita na makuru naka njita na mwoko. Hari mtu wano hii. Kwa mtu njio kino kinyore ki. Gai teta auto wama kia tuwe na ishuje. Hiya na edaura wa mwetela kuwako wako huusie. Na hede ya njite toka njita na makuru na siyara. Na kinyoka njita na mwoko. Uduke wata kule kia. Utile hede gai ya getuweta. Na nikiote ya dapoe mkilo deme njitilanie. Nagedomo gito gea kere. Mudhure kwa ulo wala uatirele. Atua hagei edetele. Ale damaro uga mebele yake matale na kame. Matale na kawogo. Matale na woje. Nige damaro uga mebele yaga. Gaidari ya kinyaneri ya kedu wogi yode getale ujule rewine. Na mawoje maria tuwe na mo. Na woje ya tuwe kwa tuwe na kukwale. Gaini yao ni inaga. Na niyawe heragia. Aikwani to uwetekira. Hane uwetekiri. Na wedi itu aku rekia, negara gaya tu lari. Na nikau hati rei, ayah negara rekia nak mana ni ratu aja karena tu aku tu dia mena tuori. Ni or itu aja di salam nak kuat mana itu, kuari rela. Itu ini aku kehir roger rela kama, roger rela kama. Ini aku kita di kerja hidup tu aku kita di kerja luka aku itu karena mesti itu aku tiga kerumun dua kali aja tu. Ya kia huama aku kuari rela apa gera? Gaido gera kerja apa hari? Nane kio de ine witore ako ni tokwa da to nyite no kinya tuete kere ni ago tuogerera na ago tuorerera tuogerere to tuete kere ako gusie kumie Yesu Kristo gaya to rola go ogwa gane amenye ore to alimi amenye ore to hete mawe ga maiki amenye ore to igire kire ya giole ke kihe goro iyo citu gikeno na thayo. Ame nyole ya kuhi ya goroisho na misi ya hito kuhi ganea. Tuwa kihi tukwa uwa tuwa ni hali kedo kihi. Na misi sporuwa kedo omidia. Ni atari hiyo horoa hivyo. Na mirire hivyo. Gwisi hivyo misi sporuwa kwa odina likire hiyo na wauga. Kutile modu kia wata kurumere ya kewe wauga. Ata ina adisri. Sane kule modu kia wata kurumere ata ina adisri. Eto kinyogi ye na weime na wejume. Nige lo hota kurumere na kule ya kila kita agiri. Uwehera kila kita agiri ya kule yone nge lore kila kia agiri. Kau boleh hari nawe ini, ni hari nadi sendiri ni adalah fatwa wakor beri ho, negara Allah tak ukinya ni lah, ringu aku yang nabi mengulang ini. Nak kau buat naik dua re, gayur ada buat tu orang lela, karena buat tu oger lela, negara tu kinya ni lagi. Ni hari ada, ringu itu atau apa dia, nak negara orang atau apa dia re, atau kinya ni dia ringu aku yang muen, atau orang itu ada pun mau ke beri dia, no negara tu kinya ha, kau buat orang tu ni ada atau apa dia. Na gaidari ya kwa batie shuji. Arjona ato mbuchana nito nijete kedova akutigana na idwe. Nigeza wana tuwale kia tumere tole ya kimoa ole ya tole. Nigeza tundeda ako mbuchia mwoko. Iwacha wala kimoko kimoko wa hake ni kia gania. Tone ya tigira mwere na mwokozi. Eda ka tumere tole hizu wana ato kinyaneire. No nigeza tumere re. No kinyatue shume. No kinyatue herie. Na no kinyatue kini. Maodomasi yome ya kikari. Riu gai chukeiga mfago ino mwega wakura azima. Na nikio maito mariara uatereere. Nye deduga tayamu wadhani. Neje kuwale okwe? Isio nejiwazi ya watamono siya kuhire kerelia. Na kuhinea na hegai. Wedi wakio hige. Mudhuri weta kwa Joseph. Moyo ajakufu. Joseph wao tirego kinyanira. Na Joseph wao tirego watuweka wakurogama. Gatagate ine kari yu aide. Na uluomwe. Kwa Joseph niwe kule. The whole issue about letting go. Dari misi osito kugai kuamete. Nyingi sito kuamete. Niodo wabage ji yako wako rekia. Niodo wakuga haudige tiga. Haudige rekia. Usiodige rekadi. Usiodige rekadi kiyoguo. Usiodige muhera niore ya jiki. Wana tu wakinyagadi yo.
Hederea yole gai ya liye goto ranima. Hederea yole ya reda goto wogere na goto warere na uwa kugaga. Akaru lama. Naka hao topinya nini. Hugo niye nawe. Mudenye wala mude tukogwe rani ukweno. Yama ito maria. Wali reyola huwa abere. Ketwire gai nitu kwe da goroyo mida daune. Nitu kwe da goroyo umehe inya. Nitu kwe da goroyo umehe inya inye. Ureke ite kerea gyo degeta agire ide. Nigeda wega wa kutu iga. Anigeda wega si wa kutu iga na. Ndana so kera aga iga. Gaihe derea menjire Joseph ni agi manade ino adali nisi ya kere. Nikia mutu ira mune ne bino hako uriwe. Nodo si yoduwa ne kete. O tide hadwa igwe kete matu kumasio. Ake mutu wa mune ne vino hako uriwe ne. Niko korwa kinyonari ya nina. Nia muheire. Ande ya hei. Jawab mesti hantar mereka di kalian cina kerana dia bukan buah buah. Tuh kau tuh ino dunia. Gaya mana ni ada dalam kuah bateri dia akan segak. Orang korang boleh guru dia aku. Amanya orang yang di dalam dia gaya akan segak kita akan mulai kerja ni kita dalam kuah kecil. Karena ni kita beri dia. Gaya no kuah dah herak. Tahu peradi. Kau guna bahan ini itu. Promosi ni si tuan si getio muka. Mereka. Promosi ni si ada ni si agai. Ni orang awak korau orang yang omelenya. Gai dah di mana kita mamen. Kamu tu cukup mengedora. Gai dah korau di mana kita mamen. Ada isinya korau di mana. Jangan kau ramai di dalam tu. Gai dah di mana kita mamen. Gai dah kita ramai mamen yang kita ambil. Gai. Nah ini dia kalau kamu tu. Gai dah di mana kita mamen ni. Amanya ada aku perubahan dia. Ita perubahan tu hari hari lagi. Nah ini dia ke heo, nah ini dia ke yang ramai arah raga yang murani ni, ni kita mami ni ni. Jadi na wedding muka, thodare thodko kumio na bulu ya ke yang netan. Na kau buka ini ada ga, tua betok kinya ni le, dino aku korwa ke tu heha do hari ane nemu no, no tua dek kau baca kinya, mau doa nak tuhiji, mau doa nak tu temu na hikiru tak guni kaya aji terela, ni kita tua dek kau baca nak. Na aku ni otok kinya na gira, dino ada di nizi itu, ona dino aku siaro utrokara di mu, naruga kinya ni. Ni ati dini wa wego wa gai, wemwe na he deria riodi ya thorora. Otogu maito Maria ara heo dumiridi yeno, dadi bisi ya gai ni toma kagia. Na gotira muda nyono mo kirali mo kia gai, kiri o muda nyoshi ato he dekana ihi dali gita toma kagia. Na he deria riodi dadi bisi ya gai si ato ma kiare, netu siyo kagia na tu kasi menyere. Kiu gai ya kora dimi tenaki. Kau gay ya tuh heh, kau naik tarik dia apa? Gay ni ada ga? Okey, okey, nong itu ira. Gay ni ada ga? Okey, okey, mudah nyaw, mudah nyaw. Nong mira ge degi, oni kau gawe kiri. Nanti kita orang awa ya, nong gawe degi. Atau gua mai tu Maria raiga. Nah, kau mui ke awa gua diu tu ikani nawa gay. Ni anak tanah gua diu cerita Elizabeth. Orang anak kau teri dia kuah matuku. Orang anak kau asuh teri dia kuah matuku. Atarahadi ni. Na kau guna kegai ni, odoh aku je dia dah kuga, kau aku heh. Ni ada doa buku milih, ni nyawa aku lagi mah doa dia. Ini aku buku ngaji doa sih. Ini keheo gaya aku heh, tapi aku gaya aku ada dia modu. Ini keheo gaya aku heh, tapi aku dikir dia. Tahun kau yang begini monumen dah aku ada dia dah mahomu. Ni ada doa tu hodir. Nanti kita orang orang tu hodir lah. Adi na beri na kuwara na na kuogerera kiwa ukunya ni iye kana kiwa le yau. Tukiwa yote kwa dega niroa maicho Maria, uria ugire ede inoa we diwa gai. Ani niroa dahu wa beri, ona iyo nu ahotte kutoi da nera, na kuruga maide nyaine, ria kutoi da nera, kiria tu fataraga na togeeda. We tereri ovi, oto guachia kia maicho Maria, me terei na okiria ma hiroe kini niroa dahu wa beri, udugote kikete. Siane siosi. Maita maigiri na mwari tu. Hidare tuma tu kinyeta hado tu kamaka. Nituma hawele na tuta idanele mudure ana na ajo aki. Agidhi nabe na kumaririkana. Kiri agai yede tenabe ili yede ino hao. Agidhi nabe na kugia na uyuliri. Nage kinyanele. Notu hota kurogama. Notu hota kudailana. Notu hota kutuika kurogamele na kuhawele na jane kiosito. Ona kurorio wito di ino hao mwari tumari oragerela. Omude nyo omude nya tuke muitaka. Kamu itu tu muka neti agar nak ke, nak ke agak tuibuah, nak ke hijau hijau ya kerja kita. Mari kita nak jemur orang orang aku ini aja. Anak aku letak anak aku sokir orang ini.
Vino ave terere. Qui. Yamo ya ya ile ya afimelwa. Najo. Vino amu ikaraneria wa githaka. Ori andu moka mare ndaite. Yuna ya simere kira jobu magisiya. Kimwirane ndireterera na ni nguheo kana. Na duda si miaje tato gue ge siara tawana ikumi to kumia Yesu Kristo ya siara tiro ikumi to gidiro ka gidiro ka gidiro ka ko to mwe to ka samani one gari ni ka ko ana to ka kinyago no ne to ka no kira biga no ona duda miaje ere tato ri ene ge die ta no guo ri to akinya kumagara ri ori ge gue no ni soka makiana ni yana to anjo guna ne amu ri yo ya bi na ni ni dire terera Jogo ya mutumia. Gwe kinya hado mweli zuda mieli kiedu wegeta anoli. Gwe kiyo kere ezeche. Umagisi ya. Mwela nire terera. Jogo ya kinola. Mwene yo nene. Zuda mieli kiedu tu. Kigia togu itoge ikomi. Toge diuruka, toge diuruka, toge diuruka. Kena tuwa diuruka, kwa tuwa diuruka ka. Tuwe kiyo anoka tuiga noona. Liha kata tole. Oiki ali ali. Guye no ya a female ekirajo ino ya female a yene tuhena dia onora kyo na kana ina kedu etere ya ni guoni riu ni dite ya ri agata tu tukubye Yesu Kristo riu ni ri agata tu etere etere rani ragia no dida oge twira ni ureterera ugithia dia meri githia dia guye ri akire hetu kitakenda ugithia ro kagela ka ugithia ro kagela ka kitiga ro twiga noona Riaka nari, ini nego di dalam aku hiu meri tu edi, orang tu edi diri, kira di mana dia kerja tu ke, aku hiu itu bumi. Ini kerja dia meri meroberi nena aku ni, kamu tu kerja ni nana kaya ini. Muda ni orang naya di miru, ya di miru ada para para. Nanti kau ada naga di siapa kau, nampi nana hari orang kau nak kau. No kerja ada kerja karya tiaga ini nari, kenyaga di siapa kau, cakap tu dah tu kumia Yesus Kristus. Muri ya. Ramu tu siok juga tu kita terlepas di, orang tu di, orang tu di. Di mana kita terlepas di? Orang tu di, orang tu di. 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 Or
Maria Vicky Gostiole, Najira, Munira, Tahua, Kimel. It was the number of women, Ari Gai Visu, Yuga Mwadani, it was the Ida. Mwadani, it was the Ida. It was the Ida. It was the Mwathani toka mbere yaku. Ugucokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe bũrũri mwega. Twakũhoya thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Reke hĩndĩ ciothe atongoria magĩthiĩ mĩcemanio ĩno ya ũteti ũkorwo kũrĩ na thayũ. Twakũria ũrathime atongoria othe nĩgetha mahote gũtũtongoria na njĩra njega. Mwathani ririkana Maria Mwinetha wa Kristo Mwathani witu.
Mwiri na dhakame ya mwadhani wito Yesu Kristo. Uri autu wa dhite turutake magogona maya. Amwe mwene utukore hapu nyanagiru wakata adiuru wakia daga. Neo ile munga. Nasho kia gama. Kiwe nyuraga kionegeraru miriri ya kia kiyo. Weani na mwure nyuyodo. Amwone mwiri wako. Uri auka hea no niyodo. Guo mare kia korea, kio nage kobe, naso kia gadori gini aki negeri arumiriri aki aki. Oyani na muminyue nyue onde, giki nige kobe gia dakame ako, ya kirika nilokieru na kia midina. Iriega ituo ni odoa anyu na wadoa igi, ni odoa rio herali ya mawi.
Kaga yuguo ni udo wa kodrina. Tua nerere uhoro munene wa witikia witu. Kristo ni ariongine, Kristo ni agokade, Kristo ni akwine, Kristo ni ariongine, Kristo ni agokade. Kwa uguo mwathani, tukirikana itari ore uhonokia rea mwana ucio waku, odumwe na irio kana rea batari ya kerea kugania ikeneno, nigeo tukietakira kushoka regeo tukishoka gia gado, nitugu utekira igogona liri liri mwana liri. Oroa nitugu kutaitha itekari ya kanda yaku. Na wako urana igogona rea wetu kiria kuhakagua na rio, itekira ati idio area tuku honio ni mwere na adhakame ya mwana waku, tuyuro ni mwa mudaru tukoto ni mwere umwe na agoro ya mwede ino waku. Umwene ya rotu tukitekari ya giri duwaru ya higo shigade, nigoto hata kugaigai hamwe na amura. Bere na Maria mkenidhi igi mshiari wagai, mudure Jose munduru wadhi igioyo, Kenya eri ni nyana, Muraika Mikaeli mwika riwa parisino hiki, na adheruo de teo katedheza ni wahigo shio de kurewe. Kugogona liri ya wigwitha ni anitoku kudaitha mwana. Yumidhia dhano ahonokia kudugu wa dekwadi, itikira kurumia kanitha haku ngedi de dhino wawe itikia narueda. Hamwe na aduga taku faitu Mother Francis, mudhikafu ito Anthony, adhikafu ode, apatere ade ode, kirele kire ya watu, mire getu ikegea. Nikire liya nadha, mahamamushi waku ashaka, ulea wetu, ilewe ikare hari. Shoka neri ya harwesi ya nasi ya kuchata kure nyaga rukete, weide mukirele liya na muiguida. Amukira we mwenedha alio na areide vitu, area mokirio na ino waku mago keneti. Tatagirona iduko yuro ne hukumi wa kutulea mwenao mede na mede, niyodo wa Kristo mwadha ni wito, ulea niyodo wakio hea gadi, mawega modu. Niyodo wake na hamwena ake na deino wa. Uwega ide keo kiyode ni hukumagio na hukumi oode, murena muamudheru magana ini moode mami. Tore ya tuone tiona tuwadhe tuone muadhani, mitoku yomere liya kuhuga. Kwa kwa witore iguro. Tuono kiene tuwagudha idawe muadhani moru ini moode. Uwitikira dodo wawe igawa kutuwe dhayo matuko inu maitu. Nikuwatu wawo tuvionida siyaku. Tuikara igo sedo taena wihia na utegu itikira kika na kii. Tuketere inantu yokete na gekeno. Mushoka kwa mwono kia wito Yesu Kristo. Mwanda ni wito Yesu Kristo. Uweri are kiyo haku nigu mutikira dhayo nigu mwedayo wako. Dukaruma wihia maitu noro itikia wakanda yaku. Kurigana wedu wa kwetu kira kumigwitha niya na kumishoka nderia. Weo utoraga na waadhanaga mede na mede. Gai wa muadha ni oroi karana inyo higo shiode. Ketuge idhanie na gedisha dha wa Kristo. Thank you.
Uwe mwadhani witu Yesu Kristo. Duge tukira wa mukiri wa mwiri na adakame yaku tuweke ituro na lirori. Nonido wawega waku tuweke kihonia na kekitirikia mioyo na miri. Kristo ede. One igatoro mekagai. One yure begege maizi ya maitono maade ole. Mwiri na adakame ya Yesu Kristo. Ito hoti vietu kwa kinyoto reino wa mili na mili. Yes, we did.
isune na wakioroka tumukumie Yesu Kristo kogo de mushokerie gado inyuwa dene goka jokerie aduri gado na atumia jokerie tiamanu aduri gado na tiarede wa atumia mwakira wa kichina tokefaga gai ya rodi inabere na kuturadhima na ajira mwanya tushokerie Mrs. Mboro uriari umwe wito umeta kanidhore ya wanyage niyudo wa utu wala na idu yedha umokeu njino kure maudu maagema igia sana gweta nikio gai ya taidhia tukeabiriria mwaka mweru ndivesi ya tulishama na gia dhudha ami eriere mwoko hota tukoka dhudha ami eriere tuwari kiana Mrs. Mboro deda gweta atarani aliamu makore ya Good Shepherd tuketogea na mudhenya wago tida tukearia kimweri bere atwehetete ya kwa gaini yago taidhiriria tugie na screening na kororogi mamwega wito wa mweri tudhie tudhie teogo dhudha amieri hiri tukashamania tukala nandhia tukatereta tudhie tuke na adoige nigeza tuhota ukoto ketaidhania nigeza tuke kura kewe itikia ona mire ito na otoro ito ita ukoroge kinya niria kuko tushokere misiboro gado nado auti dhani hamwe na idwe nado auto gaira kiriale na kio tuodhie tutore na tuhigie kiutu wadhoma na next time toke na modo genige na nake adome kero tia utuika adu wa wadho rado wa siya modo shio gemetika utuika modo wa wadho tino kinyafa za akoro le akoro mireria tenige za uke uka nige za ugunike na hii ni ugo diego taidhika na utaidhia modo uke to nejui ugi mamwega amwiri ni utoka munene na nejui utoko shio toki uge anaguo mesheni ito wanadhini wa ukukura kemoyo nitoko watakoto kekinya niria Mrs. Borodegio nengo utidania na idwe menyogere ndio nto ko yomo ekioge ngedo dina bena kugayana dino akeho ke ugai akohete yokeri ogoda uga togoria gatho ndo akufaga utwarikia na ikiradi mo kya muicho ni jo irio ni hiu tugo directo le tugo ko tukiria turugame tuhoya nito akuhoya mwadhani witikire mwiri na thakame ya Kristo ya twarikia kwamukira ituhonie ile mashia dhahu wa kimerero uria alio Maria wiki walireiro dhahu ucio twahoya uguo ni undu wa Kristo mwathani witu mwathani aroikara na inywe na kio kirathimo kiage ithe mwana na mwo mutheru kiroikuruka na gitwane na inywe na mici yanyu hingo ciothe tuthiĩ na thayu tukena tugatugatĩre Ngai igongona ritũ nĩ rĩathira urathime Ngai mũgĩe na mĩaraho ĩna kĩrathimo.